nekirugama gatagati ngĩigua thayũ wa Ngai nĩ woka, ngĩigua hinya wa Ngai nĩ woka. Nyũmba ĩyo yothe gũtirĩ handũ haikarĩkaga. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ handũ ona haikarĩkaga. Harĩa hothe njikaraga kana nĩ kitchen, kwĩ hĩndĩ mũndũ agĩikaragia mũtumia kitchen akĩruga, gũtirĩ handũ nduturĩra tatambire. Table room, dining na kitchen, na gĩthiũrũrũka nginya kitchen na thĩinĩ gĩthiũrũrũka mũno. Kuma mũthenya ũcio, tondũ ngĩgeciria kũmĩoya video nĩ ndarealize ndirĩ toro na ngĩona nĩ ũndũ real. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩrekereria thayũ. Rĩrĩa kwĩ mbara, andũ a Ngai mabatiĩ gũkorwo na thayũ na riri wa Ngai. Na thayũ ũcio nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Saitani ndarĩ thayũ angĩrekereria. Saitani ndangĩkũhe thayũ. Wokire ũtariĩ ta ndutura. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ no mũthĩ ngĩũririkana, ndikana nĩ ũraigua ũndũ ũririkanaga ũgakena na thĩinĩ, ũkaigua gĩkeno kĩu nĩ kĩagacĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ. Ndutura ĩyo nĩ aikarire kũndũ kũu mũno. Ũguo rĩ, Ngai nĩ aikaraga handũ aranyitwo ũgeni. Ngai nĩ aikaraga handũ aramũkĩrwo. Ngai nĩ aikaraga handũ aramũkĩrwo. Ariũ na aithe witũ, gĩa na thayũ wa Ngai na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Ndũkanamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. As long as nĩ ũĩ kwĩ Ngai ũhotanaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na thayũ ũcio no mũthĩ ngĩũririkana, njĩraga Ngai nĩ thengiũ. Njĩraga Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtikaigue thĩna, mũgĩe na thayũ wa Ngai. Na thayũ wa Ngai nĩ wohanagĩra raithi mũno, okorwo ndũrĩ wamenya. Tondũ ndũkuaga maũndũ, nĩ ũrekagia maũndũ. Wĩ hau ũrĩ, gĩa na thayũ nĩ tondũ wa ciana ciaku, cianake na cia airĩtu. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa mũciĩ waku. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ arotũma mũgĩe na thayũ nĩgetha riri wa Ngai wonekane. Kwĩ rĩmwe wanakorwo ũkĩgerera ruo-inĩ, ũgacoka ũrĩrĩ wakinya handũ mũcemanio-inĩ ũkerwo tũhoithie nyina wa ng'ania, ũkaiguaga ta ũngĩmera
ndukuhota kuhoya. Ndukanaremwo nĩ ũtungata o wothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa ruo. Rĩkoragwo arĩ igeranio inene mũno, nĩ kĩgeranio kĩnene mũno, nĩ kĩgeranio kĩnene mũno, na andũ aingĩ managwa manekora hatĩka-inĩ ĩyo. Ũmenye no ũthiĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ matũkanĩte, wĩrwo ũhoithie, angĩ matikũhinga maitho megũkũrora ũguo, na wewe wĩ wa mwena ũyũ ũngĩ wĩrwo ũhoithie, ona matiroiga ameni. Bwana asifiwe sana. Ndukanainaine wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndukanacenjie mũtungatĩre ona rĩrĩa watũrĩtwo mũtwe na thogo. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa ũbutĩtwo wĩra, ona rĩrĩa ũthinĩkanĩtio, ona rĩrĩa wĩra ũharaganĩtio, ndũkanorwo nĩ hinya wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ndũkanarutĩre Saitani ũira atĩ niĩ ndĩrageria gũthoma kiugo gĩkarema. Ũcio nĩ ũira ũkenagia mbũtũ ya mũcukani. Tareke ngwĩre, he ciugo tũtabatiĩ kũhũthĩra, tondũ itũmaga nginya ndaimono iria ikomete ciambũrũrũke, tondũ ciguaga tarĩ gwĩtwo ciĩtwo. Ũkĩrai muone ũtorani ũrĩa tũtoranĩtie naguo. Ũrĩa aroiga ndangĩhota gũthoma kiugo kĩa Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Ũkĩrai mũigue ũira wa Honoki atĩ nyina wa ng'ania aroigire atĩrĩrĩ, atĩ arakarĩte ona ndarahota gũthoma kiugo kĩa Ngai wao. Tini na ndirahota gũthoma Biblia. Tareke ngwĩre ona ũngĩthoma Biblia ũtegũtaũkwo ta thoma. Thoma. Ariũ na ithe witũ, thoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndanorwo nĩ hinya, no the time ndaguũria kiugo kĩa Ngai ũguo, mawazo macio moima meciria-inĩ magathenga, na niĩ ndingĩhota gũikara itegũthoma kiugo kĩa Ngai. Ona rĩrĩa ruo rũingĩho na rĩrĩa mbara yaritũha, thiaga kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ndimenyaga nĩ kĩrĩkũ, na nditheaga gwetha kĩandamano, njethagĩrwo kiugo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarumirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe o gũkũ njatha-inĩ. Ngĩrumwo wega ũrĩa mũndũ arumagwo, ũkĩrumagwo we ũkaigua wĩ mũrume. Irumi nyingĩ irĩ thimũ-inĩ ĩno, nĩkĩo gathimũ gaka ndĩkaigaga thĩ, na nĩ ngũrora nĩ mweri cigana. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai nĩ ndaigua, no we ndũkaigue. Tondũ wĩra ũrĩa ũhete no nginya ndute. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa ũhete no nginya ndute. Ndũkanatigithĩrie gwĩka ũrĩa Ngai akwĩrĩte wĩke, ona andũ arĩa akwĩrĩte wĩkĩre mangĩkũgereria ruo-inĩ. Musa ageragĩrio ruo-inĩ nĩ Isiraeli na ndamatiganirie. Manyota, Musa akanyota hamwe nao. O makĩmũnegenagia, we mũndũ mũkĩĩgu, we nowe waragĩrio nĩ Ngai, kũrĩa kwarĩ marenge, waturutire na gũkũ ũkĩ ũtũragĩra na gũkũ. Musa no amambatagĩra kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na ndiacokirie. Ona ũmũthĩ ũtirĩ ndacokia na ndigacokia. No itua rĩa gũtungata Ngai rĩruo, ariũ na ithe witũ, rĩruo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũkĩona mũndũ wakinyĩrwo nĩ kũrekonda mĩario agũtũmĩre, arenda ũtũre ũiguaga ũguo, ngĩra Ngai he thayũ, he hinya. Nĩ ndaigua no we ndũkaigue, tondũ we ũngĩigua wĩra ũrĩa ũhete ndute igũrũ rĩa andũ aya ndingĩruta. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũgathomerwo biũ ta mwana na ũgakũmwo biũ. Ngĩona korwo nĩ rĩrĩa twatũũraga thĩ-rĩ, nĩ tũtiakĩrĩ na matũ ma kĩroho, matũ ma kĩmwĩrĩ nĩ mangĩaigua. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai. Thayũ wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke. Nyitanai ariũ na arĩ ithe witũ, mũhoe Ngai hamwe mwĩ ngwatanĩro. Tondũ rũbui rwa ngoma no rũrahenia. Na mũtikarute mĩaki ya kũngĩ. Mũtikarute mĩaki ya kũngĩ. Akorwo nĩ Theophilus kana Theophilus, wakorwo nĩ ũrenda gũthiĩ ũthiĩ, ndũrĩ mũndũ ũkũhingĩrĩirie. Niĩ nĩ njũĩ mĩaki ya kũngĩ nĩ ĩkũrũrĩra andũ. We nĩwe ũĩ mahiga makwa nyũrika ũrĩa matariĩ ona ũmũthĩ. Nĩ ũririkanaga harĩa mwaikaraga mũkĩruga ngima, mami wanyu arũma mũkarũma, akĩrora kana nĩ hĩu. Kĩhumo-inĩ kĩu kĩa mũhu ũcio wa mahiga macio nĩ ũkĩũĩ wega. Ruo rwa kĩhumo kĩu nĩ ũrũĩ wega. Thĩna wa kĩhumo kĩu nĩ ũĩ wega. Nĩwe ũĩ tũkĩhuhĩrĩria mwaki ũyũ. Nĩ ũĩ tũkĩhuhĩrĩria mwaki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Andũ marokire mwaki wĩ mwakanu, nĩ matige gũkũmakia. Mũndũ arokire mwaki wĩ mwakanu. Na nĩ ndĩmũrutĩra wĩra ũmwe ũmũmakie na ũmũgegie. Na wĩ haha thimũ-inĩ ĩno, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marathumbũra andũ meciria, Ngai arĩtie tene mũno na ngarekonda na ngamũtũmĩra nginya ndĩti. Nona ng'ania agekona nona. Kĩtĩ Ngai nĩ ahithaga andũ ake ndundu. Nona ng'ania mũtirĩ hamwe. Okĩte nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Na kwĩ hĩndĩ ndonagia Reverend Rachel, ngĩmwĩra nĩ wona ũyũ ndamũcĩbire ũrĩa mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ gweterera ndĩreterera nyone maũndũ marĩa Ngai anaria. Na ngĩmwĩra ũguo mũrona tũhana tiguo tũtariĩ, tũtikũrĩkia ithuothe. Ũguo mũrona tũhana tiguo tũtariĩ, tũtikũrĩkia ithuothe ona twambĩrĩirie ithuothe. Na ti inyuothe a rũru rũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ tũkĩendaga ũndũ ũngĩ atĩa, tondũ kũrutwo tũrerute, gũtarĩrio tũrĩatarĩrie. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe meho.
Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkaigue ũrĩtwo nĩ thayũ kana ũrĩtwo nĩ hinya. Iganĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Kĩhumo gĩkĩ nĩ ũkĩũĩ wega, tũikarĩte riko-inĩ na nginya na mwaki wa mabebe kwagĩte ngũ na ngima ĩkarugwo na ĩkahĩa. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kĩhumo kĩrutĩtwo kũraihu nĩ mwene kĩo. Haiya, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro. Kuwa na amani ya Mungu, kuwa na utukufu wa Mungu. Na ndirarĩkirie kũmenya thutha ũyũ kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai nĩ kwaga guoya na kwaga gũthangania na kwaga gwĩtetera. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mangĩ maingĩ maritũ ndamatarire magĩũkanga maũndũ 17 no ndĩmandĩkĩte handũ. Twagaga gwĩka ũũ nĩkĩ? Mwathani akũrathime. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 34 na ndĩrenda twambĩrĩrie haha kamũra-inĩ ga 3. Na nĩnjũĩ nĩ tũthomete na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngũthoma nyitithanĩtie na Ngai nĩ egũtũteithia. Na tũtikae kũriganĩrwo atĩ mũthenya wa Sunday Ngai witũ nĩ egũtũhe ihinda rĩa ũheri, rĩa umbũri, ihinda rĩa gũkũũrwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nawe ndũkahonoka atĩ nĩguo wage kũnyitwo nĩwe, no ndũrĩ hingo ũtekũrekererio ũneanwo moko-inĩ make. Ningĩ mũgakũranĩra maitho na mũthamaki ũcio wa Babylon na mwaranĩrie nake mũgĩcokanagĩria na tũnua, nawe nĩ ũkarindũrĩrwo Babuloni. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte kanua-inĩ ka Jehova, yumĩte he Jehova rĩrĩa Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon arũaga mbara na Jerusalemu na matũũra marĩa marigicĩirie Jerusalemu. Kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai yarĩirie Musa, kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai yarĩirie Jeremia, kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai yoimĩrĩire Jeremia na akĩmũnengera. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4. No ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo rĩ, ta thikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova, we Sedekia mũthamaki wa Juda. Ha ũhoro waku rĩ, Jehova ekuuga ũũ, ndũgakua ũragĩtwo na rũhiũ rwa njora. Ugai ameni. We ũgakua o wega na thayũ, na nĩ ũgacinithĩrio mahuti marĩa manungaga wega, o ta ũrĩa athoguo macinithagĩrio. O athamaki a tene arĩa marĩ mbere yaku, ũguo noguo andũ magagũcinithĩria mahuti macio manungaga wega. Nao nĩ magakũrĩrĩra makiugaga atĩrĩ, ĩiyaĩ mwathi witũ-ĩ, nĩ gũkorwo niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 6. Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii agĩkĩhe Sedekia mũthamaki wa Juda ũhoro ũcio wothe
arĩ kũu Jerusalemu. O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babylon ciarũaga mbara kũu Jerusalemu, ona matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa matigarĩte, namo nĩmo Lakishi ona Aseka, nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte me mairige kũu Juda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Jeremia akĩguũrĩrio nginya gĩkuũ kĩa mũthamaki wetagwo Sedekia, na akĩrwo nĩakarĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kiuge, woiyĩia mwathi witũ-ĩ, na akĩrwo nĩagacinĩrwo mahuti marĩa manungaga wega, ta ũrĩa thamaki na hau kabere makua mekagwo nĩ andũ. Macinagĩrwo mahuti manungi wega, kana magagĩitĩrĩrio maguta ma goro mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩagũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no gũkũrio kaume mbĩrĩra. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 8. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia, au nĩho ngwendaga tũkinye, yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu, gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki Sedekia akĩarĩrĩria mũno ũhoro wa kuohoranwo. Jeremia akĩarĩrĩria ũhoro wa kuohoranwo. Matũ mao makĩigua ũhoro wa kuohoranwo. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, Ngai ũyũ no ahote gũtuohora mawaganu-inĩ maitũ. Ngai ũyũ no ahote gũtuohora ikuũ-inĩ ici andũ aya makuĩte cia kĩroho, ikuũ iria tũkuĩte cia kĩroho. Ngai ũyũ no ahote gũtuohora kĩoho-inĩ kĩa premature death. Kwanyu mũthikĩte anake aigana nyinyi, mũthikĩte airĩtu aigana nyinyi, aciari aku makuire wena mĩaka igana. Nĩndĩrataraga na ngageria gwĩka mathabu, na nĩndanakwĩra ũguo. My mom na my father. My mom wakuire na around 34 years. 34 years ama 36. Tondũ akuire 1981. Na akuire na 34 years ũrutithanie. Na mĩaka ĩyo 34 ndaraga ngona ahikĩte na ta mĩaka 17 kana 15. Ũguo korwo nĩ ta rĩu baba ngĩrĩ thĩinĩ nĩ tondũ wa children abuse. Bwana asifiwe sana. Na nĩ aciarĩte ciana 7. Iyo yarĩ premature death. My father akuire na 65 years. Iyo ni premature death. Akuire 203. Iyo ni premature death. Kwanyu rĩ, nĩ kũrĩ ikuũ ta ici. No tũhote kuohorwo kuma ikuũ-inĩ ici. Bwana asifiwe sana. Mũciari wa mũtumia anakua, ciana nĩ igeragĩra ruo-inĩ, tondũ ti athuri aingĩ me mũrigo. Bwana asifiwe sana. Na my father ndahikanirie, agĩũka gũkua ndahikanirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tacoka hau hanyu riko-inĩ, tũmenye tũrohorwo kĩ. Ti kuga atĩ niĩ ndĩ perfect. Andũ a Ngai mũririkane ndĩ mũndũ nĩguo ngwĩraga. Nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha na hinya wa Ngai.
ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Tareke ngucokerere kamũraini gaka. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu, gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Wa atĩ kĩrĩkanĩro gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu, gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Nĩ tũkuohorwo cioho-inĩ ici tuohetwo ariũ na ithe witũ. Nĩ tũkuohorwo minyororo-inĩ ĩno tuohetwo ya ũmaraya na ũtharia na ũici na ũtunyani na maheni. Nĩ tũkuohorwo minyororo-inĩ ĩno. Nĩ tũkuohorwo minyororo-inĩ ĩno ya ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuohorwo minyororo-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ tũkuohorwo ikuũ-inĩ ici. Nĩ tũkuohorwo. Ikuũ-inĩ ici nĩ tũkuohorwo. Cioho-inĩ ici nĩ tũkuohorwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuohorwo cioho-inĩ ici. Ugai nĩ tũkuohorwo tondũ nĩ Ngai. Jerusalemu ona yohwo, ihinda rĩayo kuohorwo rĩa kinya rĩtiahĩtũkirie ndagĩka ona ĩmwe. Twĩna igongona rĩrĩ rĩa kuohorwo rĩ, nĩkĩ ũreharĩrĩria kuohorwo? Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, kũraihu na gũkuhĩ, ũthamaki-inĩ wa Ngai no ta kũmwe. Tũnyitanagĩra twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ gĩkĩ, gĩkuũ-inĩ gĩkĩ kĩaingĩririo mũciĩ kwanyu nĩ mamu wanyu, tondũ nĩ akuaga mbeca cia kanitha, kwaga cukari akagũra cukari na cia kũiga nĩ agacokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ gĩkĩ. Ucio mũthuri waku kana mũtumia ũcio waku wehokeirwo mbeca cia kanitha thia karute wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrutwo, no tiguo warutirwo. Tarora materetha marĩa ũterethete. Tarora rũgano rwaku na thutha wone ti rũthaka. Tarora wone wĩna atumia igana. Nĩ rũgano rũtarĩ rũthaka. Tarora wone wĩna athuri igana. Nĩ rũgano rũtarĩ rũthaka. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa spiritual death. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha mũno. Igũrũ rĩrĩ rĩnjiguĩrĩre tha mũno. Nawe Ngai akũiguĩrĩre tha. Tarora ciana ciaku cioete passport visa maita maigana ikĩgũaga. Nĩkĩ gĩtũmi? Tarora andũ aku magereire ruo-inĩ rũhana atĩa. Tarora wone nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Menya ihinda rĩaku rĩa kuohorwo nĩ ikinyu, mũndũ ũyũ wa Ngai. Ihinda rĩaku rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Kwanyu gũtikũrĩrwo rĩngĩ, gwaku gũtikũrĩrwo rĩngĩ. Mũirĩtu waku no thĩna one kĩhiko-inĩ, no ruo one kĩhiko-inĩ, nĩwe ũmũteithagia. Mwanake waku no thĩna one kĩhiko-inĩ, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua.
tondu meruo-ini ni atoyo twekire tukiohwo kioho kia muturire Ngai nduiguetha ni atio twekire tukiaga gukenia Ngai uri uhoti tugikorwo ni twahumbwo nguo imagigi ituraga irugamagio mbere ya gite gio thamaki ni Saitani generation to generation ni atio twekire tuthiaga kwihanda kigongona-ini kia Ngai Saitani agoka karugamia gakuo ke magigi ni atio twekire ni atio riko-ini ritu riekire kihumo-ini gitu kwaya gukorwo ngũ iria cia kurugagira githeri kana ngima ni muti wari hau kanitha-ini wathire ugitema kana ni mbaũ iria cia kanitha ukiuga ici ti kubuthira guku ni gucitua ngũ tigana na indo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora tacokana thutha hanini hau riko-ini ria maituguo na thoguo wione wi muiritu munyinyi ta wiingirie kiratu-ini gia ciari aku magithinika niwe na riu mutumia mukuru ni uretwo cucu Keri ucoke nawe wiikie riko-ini riria wathire ukihika kihiko giaku ni kiagacirire kihiko gia ciana ciaku ni kiagacirire kia ari aku ni kiorenda kigacire kia iritu aku ni kiorenda kigacire neha tutereire makinya ihinda ria kuohorwo ni ikinyu ihinda ria kuohorwo ari na ithe witu ni ikinyu na kuohorwo ri gutihoragwo mundu utarenda kuohoragwo mundu uri urenda ndugaconoke na ndugetigire kwi mutumia umwe wajariirie uru muno wi bururi-ini wa UK na ndana mugweta ringi ngimuhoera akihonoka tugithoma kiugo kia Ngai tugithoma nari university by then akiuma university akiona wira akihokeka muno na ihinda riake ria kuhurio ni ngoma ahuririo ni brother yake gwituka ni makwi magongona mararutwo ma guthinjwo kwao ati nigetha mugunda wa mundu uitwo tatha na uitwo thakame akijira nie kwendaga ngathie ndimurugamirire igongona-ini riu ngimwira mwari wa ithe witu twi ndugu no igongona riu ndingithie na tondu mari irituana magurite mburinya o mundu ika yake thinjirwo mburi tondu matiataukitwo muru wa nyina uria tari akijira gitungata ucio waku giikare ni ndukanyona Theophilus ngimwira nani ndukanyona magongona-ini ma mburi ni thakame ria itekire mutharaba-ini ni iganite ni na ikaigana andu a Ngai na kirakara muno ona ni ndari ndume pastor umwe wakwa makuhaniriirie mucii ngimwira ndukagerie ndagukania ndi thiini wa ritwa ria Mwathani kundu kuu ndugathie na no ekumwita tondu imire UK agithie kimwira ihi ukai kimwira ihi ndiguka Bwana asifiwe sana akiura kanitha uguo ila niguo arahurire thimu na we karibu sana mwari wa ithe witu aririte muno ni ndorire ndamwira ndorite ihinda riu urari na kuja kuri uria urathomire kuri uria uramenyire ugicoka mucii ndungiurio ni mundu arachirire ihinda riu
gĩa mĩaka ĩyo 3 na nĩ aranjĩrire njuge ũguo nĩgetha andũ maigue arutĩte nda 5 tondũ nĩ irigũrĩirwo na gũtirĩ nda ya ithe na ũngĩ ararigwo nĩkĩ njĩkaga. Mwĩtĩo ũrĩa arĩ naguo wa gĩthomo Ngai akĩũharũrũkia. Hinya ũcio wĩ naguo ũmenyerere, ũhande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ aranjĩra wona ndacoka woro-inĩ arĩa twambĩrĩirie nao no makamenya na nĩ makandirikana. Ndĩramwĩra amba ũhurũke, thikagĩrĩria ũguo wambe ũhurũke. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre na kũu nja andũ maragonyerwo ngingo ĩkagonyeka, na kũu nja kũrĩ mĩrũthi ĩrarĩa andũ ĩkanina, ikara thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire ta ihinda rĩrĩ ũguo kwĩna mawĩra maingĩ mũno mararutwo, ngera Ngai nĩ thengio. Rĩrĩa andũ maranoga makoima nĩ kũrĩ andũ angĩ Ngai aracokia. Mwathani arogocwo. Wĩra wa Ngai ndwagaga mũruti, na wa Ngai rĩ ũraragio nĩ igoto. Ũguo tweragwo nĩ acũcũ. Tareke ngũcokerere rĩngĩ raini ya 8 thĩinĩ wa Jeremia 34. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ, ũthikĩrĩrie mũno, kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Bwana asifiwe sana. Kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Haya, tathikĩrĩria iwe kamũra-inĩ ga 9. Nĩgetha mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ya Mũhibirania ona ndungata yake ya mũirĩtu ya Mũhibirania ciohorwo, itige gũcoka gũtuĩka ngombo, no ituĩke cia kwĩyathaga. Nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanacoke gũcitua ngombo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Mũyahudi ndakanacoke gũtua Mũyahudi mũrũ wa ithe ngombo. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ mũkuohorwo ũkombo-inĩ, na ndĩrakwĩra nĩ ũkuohorwo nĩ Ngai ũyũ wĩtĩkĩtie na Ngai ũyũ ũhoyaga. No kuohorwo nginya kũrĩa ũrutaga wĩra, kũrĩ ũrĩa Ngai egũkwĩhokera maũndũ. Nĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ githĩ to ũrĩa watongoririe ciana cia Isiraeli rũgendo-inĩ. Hĩndĩ ĩyo mathiaga rĩ, marĩmagia mabuti kũ? Hĩndĩ ĩyo me rũgendo-inĩ rĩ, marutaga mawĩra kũ? Githĩ to marĩaga na makanyua? Ũyũ akĩrĩ Ngai wa ciama, ũyũ akĩrĩ Ngai wohoraga, ũyũ akĩrĩ Ngai ũraruta andũ ũkombo-inĩ. Ngai nduta ũkombo-inĩ wa waganu wa mĩthemba yothe, nduta ũkombo-inĩ wa mathĩna ma mĩthemba yothe, no rute kĩrĩndĩ gĩkĩ ũkombo-inĩ. Ngai witũ nĩ atũrute ũkombo-inĩ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngombo yaku ya Mũhibirania ĩrĩ ya mũndũ rũme kana ĩrĩ ya mũndũ wa nja, ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya no ikuohorwo. Ĩtĩkĩra kuohorwo. Na nĩwamenya aingĩ ao mohetwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, aingĩ ao mohetwo nĩ arĩa marĩ a bamĩrĩ. Githĩ ndimũthomeire kiugo na ũndirikanie tũthomete ha?
ati andu aria makugitagira hinya ni andu a nyumba ya mundu kiumbe. Andu a nyumba ya mundu kiumbe ni marituhagia wira. Andu a nyumba yakwa kiumbe no marituhie wira wa Ngai. Ni maandiko na tuthomaga maandiko. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ni ihinda riaku wohorwo ukombo-ini ucio. Eni ui he mundu ndirerire atiriri arona ta ndoiga uru akinjira aria mamwandikite uria mahana ndiramwira ihinda ni ikinyu Ngai akurute kuu tondu ndukuria irio cia Amisiri hindi ingi ni ugimarite cirari cia gukurera. Riria Musa iganire kwa Farao ambiriirie bara nginya na ihii cia Farao na ireti wa Farao aiga arerwo ni irio cia Mumisiri arerwo Ngai akimukura. Bwana asifiwe sana. Uyu ni Ngai. Mesiritie Musa ni egwikara hau ni iria riao. Mesiritie Musa ni egwikara hau ni nyama ciao. Ni migate yao. Irugagwo guo igikagio iguru guo. Itakona maguta. Igira cia ngano. Biblia kirekano kieru yugaga ni igira cia ngano ya sairi. Bwana asifiwe sana. Mesiritie tiri mundu ni ugukwamirira hau. Tondu uyu ndari kundu angithia rutite wira miaka 10. Uyu ndari kundu arutite wira miaka 15. Wa. Ona ndukinyitie fote ya Musa no ni wohorwo tene. Uguo wina wira muritu ukuruta tondu Ngai ni Ngai. Ndukaigue thina. Wathi wakora kundu kamurango ni kahinge na wira ndukaingire guku wira waku ni urathirire. Ndugathine ngoro. Ndugathine ngoro. Ngai witu ni Ngai. Igua wina hinya wa Ngai. No menye ihinda ria kuohorwo ni ikinyu. Na ni ui ni kuri andu mekuohorwo mirimu-ini. Ni kuri andu mekuohorwo waganu-ini. O mundu kioho kiria kimuohete ni ukuohorwo. O mundu kioho kiria kimuohete ni ukuohorwo. Bwana asifiwe sana. We niwe ui kioho giaku ni kiriko. Niwe ui undu uria wi thiini waguo ni uriku. Turatuganira na family imwe yokaga kanitha njatha-ini iri bururi wa Amerika. Na riu tondu ni magithire uguo ona matiakinjirire magioka. Na ngirwo ni Ngai ona to acio tu. Ona ng'ania guku ngimaka muno. Ngiguririo atumia eri na mundurume umwe na acio ndatuganira nao. Ngimera thina mutingihitha. Tatugani nao hakia buthi ndigua. Na kwanje turatugana handu matangihota gucoka na thutha kana na mbere. Kamwe guku ndungata cia Ngai. Twi guku ona tugacoka ruciu ni time turagire ya gukuona tukiriganirwo ngemira tigai gutondoira. Toinyu mwe guku muroka ta mwihithite ona ng'anie guku. Tondu roho wa Ngai ni aguragia maundu maria mahithe. Tiga kuigua wina thina. Ni ndurokaga gwakwa na ndurokaga kunjetha. Urokaga kwanyu. Bwana asifiwe sana. No wihithe mundu no ndungihitha Ngai. Mwathani arogocwo muno. Na ndiroiga ati no nginya. Ngai witu ni mwihokeku. Na ndigutigitheria kuga ihinda ria ukombo ria kinya ria kuria kuohoro no ukuohoro. Ucio njirire agagukaga tondu ndaragwetwo muno mitambo-ini.
na ndarari kũgona andũ mwĩndeto Ngai akĩmũrathime. Hallelujah. Atĩ ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo, nĩgetha mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ya Mũhibirania ona ndungata yake ya mũirĩtu ya Mũhibirania ciohorwo, itige gũcoka gũtuĩka ngombo, no ituĩke cia kwĩyathaga, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanacoke gũcitua ngombo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Mũyahudi ndakanacoke gũtua Mũyahudi mũrũ wa ithe ngombo. Ngombo maita ngombo no ngombo. He rwĩmbo twainaga ũguo. Ngombo maita ngombo no ngombo, Jesu okire kuohora ngombo. Ndiũĩ rwathiaga atĩa. Ngwĩciria we nĩ gũkĩrũririkana wega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Laini ya 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nao anene othe na andũ arĩa othe magĩtĩkĩra ũhoro ũcio magĩkĩkĩra ho ũhoro-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu, atĩ mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ona ya mũirĩtu ĩthiĩre oro ũguo, ĩtuĩke ya kwĩyathaga, nĩguo atĩ itikanacoke gũtuĩka ngombo ciao onarĩ. Nao magĩtĩkĩra ũhoro ũcio magĩcireka cithiĩre. Bwana asifiwe sana. Magĩcireka ciĩthiĩre. Hallelujah. Roho mũtheru wa Ngai tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, nĩgetha tũrute na tũthomithie kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩwe mũrutani witũ mũnene, nĩwe mwarimũ witũ, nĩgetha tũhote kuohoka na tũhote kuohorwo ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Na ndũgetĩkĩre kuma ũndũ-inĩ ũcokia thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio, tondũ andũ na marekia ngombo na magĩa kĩrĩkanĩro na maciohora. Ũngĩthoma haha nĩ ũkũigua kũrĩ maciguthũkĩire, kũrĩ macitengereire. No ithuĩ tuohorwo tuoima waganu-inĩ nĩ tuoima, tuohorwo tuoima mehia-inĩ nĩ tuoima, tuohorwo tuoima mĩrimũ-inĩ nĩ tuoima. Ngai witũ nĩ Ngai. Tuohorwo tuoima thĩna-inĩ nĩ tuoima, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Rũciũ nĩ tũgathoma hamwe nawe thĩinĩ wa Jeremia 34 kamũra-inĩ ga 11, nĩgetha ũigue ũndũ ũngĩ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngai ũyũ amũrathime, Ngai ũyũ amwende, Ngai ũyũ amũhotanĩre, Ngai ũyũ amũririkane, na ũririkane nĩ ũkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na nĩ wohoretwo ngombo. Tuonane hwaĩ-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na Ngai nĩ ekũnjĩtĩkĩria tu nĩ tondũ wa tha ciake, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kiugo kĩa Ngai, na tũhote kũmenya mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na igongona rĩa deliverance. Nĩ tũgakorwo na igongona rĩa deliverance, na nĩ njũĩ rĩrararĩrĩrio nĩgetha ũgoka na ũgĩe na meharĩrĩria. Mũcerire andũ metherie, makuhĩrĩrie kĩgongona, magĩtheria nguo ciao na igũrũ, angĩ magĩthiĩ kũgũra nguo. Mũrango nĩ mũhingũre, coka kanitha, ingĩra hema-inĩ, na ndũkae gũconokera andũ kana gwĩtigĩra andũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩrĩ.
hemeno mwene yo niekuhinga mirango. Muthenya wa Sunday ndugamite kigongona-ini ndikijigua ndacokio na thutha ngaigua ndagucio igoti uguo na ndanatangika muno ngehura ngarorano. Muraika wa Ngai akinjira mere mbura ĩno nĩ itũ. Akirwo atĩrĩrĩ ndathekire mũno ndarĩkia mũraika ũnjĩrire atĩa wa Ngai na matige gũtũruma nĩ ithuĩ nĩ mbura na nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo tũke twĩhie thĩ. Na Ngai ngĩra andũ a kanitha tondũ nĩ twambararia moko na igũrũ, Ngai arũthĩrĩrie moko maya tondũ nĩ amamũrĩte. Moko maya matiũragaga nginya ona thuya, niĩ ndiũragaga ona rwagĩ, ona nyenje ndũgĩcirie atĩ nĩ ngũkũragĩra, ona mũtumia wakwa ndũraga ũguo. Ndũgũtheo bishop. Bwana asifiwe sana. Ngĩra andũ a Ngai kĩai tũhoe na twambe tũcokerie Ngai ngatho tũmwĩre nĩ thengio tondũ nĩ tũĩ mbura nĩ yaku, nĩ tũĩ marurumĩ nĩ maku, nĩ tũĩ ngwa nĩ ciaku, maũndũ mothe nĩ twetĩkĩra nĩ maku. Haha hatirĩ kĩndũ gĩa kwĩra cindo. Indo ici iraruta wĩra nĩcio thamaki wa Ngai witũ. Na Johana nĩ mũira nĩonirio kũrĩa cigagwo na kiugo kĩa Ngai gĩkĩ nĩkĩo tũrũmagĩrĩra, na mũtigae kwĩrwo nĩ andũ atĩ kwĩ maũndũ matarĩ haha magekĩrwo kũ, mekĩrirwo kũ, warĩ kũ gĩkĩ gĩtarĩ kĩhinyu gĩkĩandĩkwo, macio matekĩrirwo haha mekĩrirwo kũ. Tigai kũhĩngĩcwo meciria, iganĩra na gĩkĩ ũrona haha, tiga kwenda kũmenya kĩrĩa gĩekĩrirwo na kĩrĩa gĩtekĩrirwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki nĩriugĩte atĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno matandĩkĩtwo thĩinĩ wa buku ĩno, mekirwo nĩ Suleiman to matingĩiganĩrire, mekirwo nĩ Daudi to matingĩiganĩrire, nĩ maũndũ ma thamaki. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa Jesũ arutire ũyũ nĩ mũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mathaa mathira andũ a Ngai, mũtikĩrathimwo nĩ Ngai na mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Na tondũ nĩ twahoire tukĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mbura, nĩ thengio nĩ tondũ wa marurumĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ngwa. Mwathani arogocwo, nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai. No rĩrĩ tũiguĩrĩre thai ithuĩ mũhĩrĩga wa Lawi, ndũgatũnine tondũ nĩwe watũthurire. Nderire andũ niĩ nĩ Ngai wathurire, nĩ Ngai wathurire na akĩnyamũra, ti mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩra andũ tũthaithe Ngai itũrĩcenjie na rĩgarũre, na ngĩra andũ Ngai nĩ arũthagĩrĩria moko ma Mũlawi, mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi, ti mũthĩnjĩri Ngai wothe. Na mũthome maandĩko wega, ũcio arĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi. Ũguo nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai matarĩ Alawi na nĩo mambithirie Jesũ Kristo. Mũlawi gũtirĩ wambithirie Jesũ Kristo. Mũhĩrĩga wa Jakubu ndwĩhũraga. Ũguo Alawi acio athĩnjĩri Ngai acio moimĩte kũrĩ andũ na nĩtũrĩthoma ũhoro wao nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthĩnjĩri. Nĩ mũritũ. Gũtirĩ mũhĩrĩga wa Jakubu wambithirie Jesũ Kristo mũthĩnjĩri Ngai. Kanyũmba ĩkĩhũraga, nyũmba ndĩhũraga. Bwana asifiwe sana. Mathaa maitũ nĩ mathirire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ na nĩ ndĩmwendete. Mũgĩe na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na hinya wa Ngai na ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu mũthenya na ũtukũ. Ndamwĩtĩria araika gũtwaranaga hamwe na inyuĩ. Thank you. God bless you. Mwathani
tũtekumenya Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha na atũthambie na thakame yake, na ndĩretĩkia no tũrĩgĩa na ũira, atĩ Ngai nĩ ũhoraga, tondũ ngwamba njohoro ndĩ wa mbere, we wohoro ũyũ wa mbere, ũcio ũngĩ ũhoro ũyũ wa mbere, Mwathani arogocwo, na kũmenyekane atĩrĩrĩ, kĩhumo gĩaku na gĩakorwo kĩna ũritũ na gĩakorwo kĩna mathĩna, Ngai nĩ akũririkanĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndĩ mahoya-inĩ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 9:15 na nĩ ndakenera Ngai mũno, nĩ thayũ. Thayũ rekei ndĩmwĩre ũheanagwo nĩ Ngai, na ndĩronire thayũ nĩ itunda rĩa goro mũno, na andũ aingĩ matikoragwo makĩrĩbario. We ũthondekaga thayũ nĩ mũtugo, no thayũ nĩ ũtũmaga nginya riri wa Ngai wonekane igũrũ rĩaku. Ũtarĩ na thayũ, ona presence ya Ngai ndũkoragwo nayo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ inyuĩ mũkuĩte kiugo kĩa Ngai, nĩ inyuĩ mũkuĩte ithandũkũ rĩrĩ rĩa Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, cariai thayũ na mũũthingate. Tondũ wathingata thayũ, riri wa Ngai ndũgũthenga igũrũ rĩaku. Presence ya Ngai ndĩgũthenga igũrũ rĩaku. Wathingata thayũ. Wathingata thayũ, ngoro yaku ndĩrĩkoragwo ĩtitikanĩtie maũndũ maingĩ. Na mũndũ wĩna thayũ onekaga te mũkĩgu. Caria thayũ harĩa ũrĩ, woneke ta wĩ mũkĩgu. Caria thayũ harĩa ũrĩ, wonekane ta ũtareciria. Caria thayũ harĩa ũrĩ, wonekane tarĩ ũhoti ũtarĩ wa gwĩka maũndũ mamwe. No nĩ thayũ wĩ thĩinĩ waku. Kĩgongona gĩa thayũ nĩ kĩgongona kĩa ũhotani. Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũhotanĩra. Mũrogĩa na thayũ na mũiganwo nĩ wega wa Ngai. Na thayũ rĩ, nĩ ũciraga wega. Thayũ ũtuaga cira na kĩhoto. Ona harĩa mũtaraiguana na mũndũ kana ũrĩa ũngĩ, hena thayũ, mũkũiguana na mũthiĩ na mbere na wĩra. Bwana asifiwe sana. Mwĩna thayũ, mũkũiguana na mũthiĩ na mbere na ũtungata, na mũthiĩ na mbere na mahoya. Kwĩna thayũ, mũgũthiĩ na mbere na kũinĩra Ngai na kũhunjia Ngai tondũ gwĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Na nyonire thayũ rĩrĩa Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa kiugo thayũ. Nyonire ũtariĩ roho wa ndutura. Nyonire ũhana ndutura, tondũ ndutura nĩ horeri. Thayũ nyonire ũhana ndutura. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩraga rĩrĩa mbara yaritũhire mũno, njikarĩte nyũmba ũguo thĩinĩ wa itũũra rĩa Membre, na nĩ mbica itũũraga haha, ndacereirwo nĩ ndutura nyũmba thĩinĩ gũtoĩ ũrĩa yaingĩrire. Harĩa ndaikarĩte ĩgĩthiĩ ĩkĩnyitĩrĩra gĩtĩ haha ũguo mũtwe-inĩ wa gĩtĩ, na ĩkĩambĩrĩria kũina. Ndeciragia ndĩ kĩoneki-inĩ, ndeciragia ndĩ kĩroto-inĩ. Ngĩciria njoe thimũ, njoe kamera ĩyo, ndeciragia ndĩ kĩroto-inĩ kana kĩoneki-inĩ. No rĩrĩa yokire ĩgĩthiũrũka nyũmba ĩyo yothe harĩa ndaikarĩte, ĩgĩthiũrũka kona ĩyo, ĩgĩthiũrũka kona ĩyo, ĩgĩthiũrũka kona ĩyo. Bwana asifiwe sana. Igĩcoka ĩgĩũka harĩa njikarĩte gĩtĩ kĩrũgama haha kona, na ndĩretigĩra kĩrũgama haha mwena ũyũ ũngĩ, na kĩrũgama gatagatĩ. Ngĩigua thayũ wa Ngai nĩ woka. Ngĩigua hinya wa Ngai nĩ woka. Nyũmba ĩyo yothe gũtirĩ handũ haikarĩkaga. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ handũ ona ha haikarĩkaga.
haria hothe njikaraga kana nĩ kitchen, kwĩ hĩndĩ mũndũ agĩikaragia mũtumia kitchen akĩruga, gũtirĩ handũ ndutura ĩyo tatambire. Table room, dining na kitchen, na ĩgĩthiũrũrũka nginya kitchen na thĩinĩ ĩgĩthiũrũrũka mũno. Kuma mũthenya ũcio, tondũ ngĩgeciria kũmĩoya video, nĩ ndarealizire ndirĩ toro na ngĩona nĩ ũndũ real. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩrekereria thayũ. Rĩrĩa kwĩ mbara, andũ a Ngai mabatiĩ gũkorwo na thayũ na riri wa Ngai. Na thayũ ũcio nĩ Ngai ũrekagĩrĩria. Saitani ndarĩ thayũ angĩrekereria. Saitani ndangĩkũhe thayũ. Wokire ũtariĩ ta ndutura. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ no mũthĩ ngĩũririkana, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua ũndũ ũririkanaga ũgakena na thĩinĩ, ũkaigua gĩkeno kĩu nĩ kĩagacĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ. Ndutura ĩyo nĩ aikarire kũndũ kũu mũno. Ũguo rĩ, Ngai nĩ aikaraga handũ aranyitwo ũgeni. Ngai nĩ aikaraga handũ aramũkĩrwo. Ngai nĩ aikaraga handũ aramũkĩrwo. Ariũ na aarĩ witũ, gĩa na thayũ wa Ngai na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Ndũkanamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. As long as nĩ ũĩ kwĩ Ngai ũhotanaga. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na thayũ ũcio no mũthĩ ingĩũririkana, njĩraga Ngai nĩ thengiũ. Njĩraga Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũtikaigue thĩna, mũgĩe na thayũ wa Ngai. Na thayũ wa Ngai nĩ wohanagĩra raithi mũno, okorwo ndũrĩ wamenya. Tondũ ndũkuaga maũndũ, nĩ ũrekagia maũndũ. Wĩ hau ũrĩ, gĩa na thayũ nĩ tondũ wa ciana ciaku, cianake na cia airĩtu. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa mũciĩ waku. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Gĩa na thayũ nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ arotũma mũgĩe na thayũ nĩgetha riri wa Ngai wonekane. Kwĩ rĩmwe wanakorwo ũkĩgerera ruo-inĩ, ũgacoka rĩrĩ wakinya handũ mũcemanio-inĩ ũkerwo tũhoithie nyina wa ng'ania, ũkaiguaga ta ũngĩmera ndũkũhota kũhoya. Ndũkanaremwo nĩ ũtungata o wothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa ruo. Rĩkoragwo arĩ igeranio inene mũno, nĩ kĩgeranio kĩnene mũno. Nĩ kĩgeranio kĩnene mũno. Na andũ aingĩ managwa manekora hatĩka-inĩ ĩyo. Ũmenye no ũthiĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ matũkanĩte, wĩrwo ũhoithie, angĩ matikũhinga maitho megũkũrora ũguo. Na wewe wĩ wa mwena ũyũ ũngĩ, wĩrwo ũhoithie. Ona matiroiga ameni. Bwana asifiwe sana. Ndũkanainaine wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanacenjie mũtungatĩre ona rĩrĩa watũrĩtwo mũtwe na thoho. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa ũbutĩtwo wĩra, ona rĩrĩa ũthinĩkanĩtio, ona rĩrĩa wĩra ũharaganĩtio, ndũkanorwo nĩ hinya wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ndũkanarutĩre Saitani ũira atĩ niĩ ndĩrageria gũthoma kiugo gĩkarema. Ũcio nĩ ũira ũkenagia mbũtũ ya mũcukani. Tareke ngwĩre, he ciugo tũtabatiĩ kũhũthĩra, tondũ itũmaga nginya ndaimono iria ikomete ciambũrũrũke, tondũ ciguaga tarĩ gwĩtwo ciĩtwo. Ũkĩra imwe ũtoranie ũrĩa tũtoranĩtie naguo. Ũrĩa aroiga ndangĩhota gũthoma kiugo kĩa Ngai wao.
Bwana asifiwe sana. Ukirai muigue uira wa Honoki ati nyina wa ng'ani aroigire atiriri ati arakarite ona ndarahota guthoma kiugo kia Ngai wao. Tini na ndirahota guthoma Biblia. Tareke ngwiro no ngithoma Biblia utegutaukwo ta thoma. Thoma. Ari na rithe witu thoma kiugo kia Ngai. Nidanorwo ni hinya. No the time ndaguria kiugo kia Ngai uguo. Mawazo macio moima meciria-inĩ magathenga. Na niĩ ndingĩhota gũikara itegũthoma kiugo kia Ngai. Ona rĩrĩa ruo rũingĩho na rĩrĩa mbara yaritũha thiaga kiugo-inĩ kia Ngai na ndimenyaga nĩ kĩrĩkũ. Na nditheaga gwetha kĩandamano njethagĩrwo kiugo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarumirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe o gũkũ Njatha-inĩ. Ngĩrumwo wega ũrĩa mũndũ arumagwo, ũkĩrumagwo we ũkaigua wĩ mũrume. Irumi nyingĩ irĩ thimũ-inĩ ĩno, nĩkĩo gathimũ gaka ndĩkaigaga thĩ. Na nĩ ngũrora nĩ mweri cigana. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai nĩ ndaigua, no we ndũkaigue. Tondũ wĩra ũrĩa ũhete no nginya ndute. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa ũhete no nginya ndute. Ndũkanatigithĩrie gwĩka ũrĩa Ngai akwĩrĩte wĩke. Ona andũ arĩa akwĩrĩte wĩkĩre mangĩkũgereria ruo-inĩ. Musa ageragĩrio ruo-inĩ nĩ Isiraeli na ndamatiganirie. Manyota, Musa akanyota hamwe nao. O makĩmũnegenania, we mũndũ mũkĩĩgu, we nĩwe waragĩrio nĩ Ngai. Kũrĩa kwarĩ marenge, waturutire na gũkũ ũkĩũtũragĩra na gũkũ. Musa no amambatagĩra kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ndiacokirie. Ona ũmũthĩ ũtirĩ ndacokia na ndigacokia. No itua rĩa gũtungata Ngai rĩruo arĩ na rĩithe witũ. Rĩruo. Rĩruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũngĩona mũndũ wakinyĩrwo nĩ kũrekoda mĩario agũtũmĩre, arenda ũtũre ũiguaga ũguo. Ngĩra Ngai, he thayũ, he hinya. Nĩ ndaigua, no we ndũkaigue. Tondũ we ũngĩigua, wĩra ũrĩa ũhete ndute igũrũ rĩa andũ aya ndingĩruta. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũgathomerwo biũ ta mwana na ũgakũmwo biũ. Ngĩona korwo nĩ rĩrĩa twatũũraga thĩ-rĩ, nĩ tũtiakĩrĩ na matũ ma kĩroho, matũ ma kĩmwĩrĩ nĩ mangĩaigua. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai. Thayũ wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke. Nyitanai ariũ na ithe witũ, mũhoe Ngai hamwe mwĩ ngwatanĩro. Tondũ rũbui rwa ngoma no rũrahenia.
na mũtikarute mĩaki ya kũngĩ. Mũtikarute mĩaki ya kũngĩ. Akorwo nĩ Theophilus kana Theophilus, wakorwo nĩ ũrenda gũthiĩ ũthiĩ, ndũrĩ mũndũ ũkũhingĩrĩirie. Niĩ nĩ njũĩ mĩaki ya kũngĩ nĩ ĩkũrũrĩra andũ. We nĩwe ũĩ mahiga makwa nyũrika ũrĩa matariĩ ona ũmũthĩ. Nĩ ũririkanaga harĩa mwaikaraga mũkĩruga ngima, mami wanyu arũma mũkarũma, akĩrora kana nĩ hĩu. Kĩhumo-inĩ kĩu kĩa mũhu ũcio wa mahiga macio nĩ ũkĩũĩ wega. Ruo rwa kĩhumo kĩu nĩ ũrũĩ wega. Thĩna wa kĩhumo kĩu nĩ ũĩ wega. Nĩwe ũĩ tũkĩhuhĩrĩria mwaki ũyũ. Nĩ ũĩ tũkĩhuhĩrĩria mwaki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Andũ marokire mwaki wĩ mwakanu, nĩ matige gũkũmakia. Mũndũ arokire mwaki wĩ mwakanu. Na nĩ ndĩmũrutĩra wĩra ũmwe ũmũmakie na ũmũgegie. Na wĩ haha thimũ-inĩ ĩno, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marathumbũra andũ meciria, Ngai arĩtie tene mũno na ngarekoda na ngamũtũmĩra nginya ndĩti. Nona ng'ania agekona nona kĩte Ngai nĩ ahithaga andũ ake ndundu. Nona ng'ania mũtirĩ hamwe, okĩte nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Na kwĩ hĩndĩ ndonagia Reverend Rachel, ngĩmwĩra nĩ wona ũyũ ndamũcĩbire ũrĩa mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ gweterera ndĩreterera nyone maũndũ marĩa Ngai anaria, na ngĩmwĩra ũguo mũrona tũhana tiguo tũtariĩ, tũtikũrĩkia ithuothe. Ũguo mũrona tũhana tiguo tũtariĩ, tũtikũrĩkia ithuothe ona twambĩrĩirie ithuothe, na ti inyuothe a rũru rũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ tũkĩendaga ũndũ ũngĩ atĩa, tondũ kũrutwo tũrerute, gũtarĩrio tũrĩatarĩrie. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe meho. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkaigue ũrĩtwo nĩ thayũ kana ũrĩtwo nĩ hinya. Iganĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Kĩhumo gĩkĩ nĩ ũkĩũĩ wega, tũikarĩte riko-inĩ, na nginya na mwaki wa mabebe kwagĩte ngũ, na ngima ĩkarugwo na ĩkahĩa. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ kĩhumo kĩrutĩtwo kũraihu nĩ mwene kĩu. Haiya, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie ngoro. Kuwa na amani ya Mungu, kuwa na utukufu wa Mungu. Na ndirarĩkirie kũmenya thutha ũyũ kĩrathimo kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai nĩ kwaga guoya na kwaga gũthangania na kwaga gwĩtetera. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mangĩ maingĩ maritũ ndamatarire magĩũkanga maũndũ 17, no ndĩmandĩkĩte handũ. Twagaga gwĩka ũũ nĩkĩ? Mwathani akũrathime.
Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 34 na ndĩrenda twambĩrĩrie haha kamũra-inĩ ga 3. Na nĩnjũĩ nĩ tũthomete na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngũthoma nyitithanĩtie na Ngai nĩ egũtũteithia. Na tũtikae kũriganĩrwo atĩ mũthenya wa Sunday Ngai witũ nĩ egũtũhe ihinda rĩa ũheri, rĩa umbũri, ihinda rĩa gũkũũrwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nawe ndũkahonoka atĩ nĩguo wage kũnyitwo nĩwe, no ndũrĩ hingo ũtekũrekererio ũneanwo moko-inĩ make. Ningĩ mũgakũranĩra maitho na mũthamaki ũcio wa Babylon, na mwaranĩrie nake mũgĩcokanagĩria na tũnua, nawe nĩ ũkarindũrĩrwo Babuloni. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte kanua-inĩ ka Jehova, yumĩte he Jehova, rĩrĩa Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon arũaga mbara na Jerusalemu na matũũra marĩa marigicĩirie Jerusalemu. Kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai yarĩirie Musa, kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai yarĩirie Jeremia, kũrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai yoimĩrĩire Jeremia na akĩmũnengera. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4. No ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo-rĩ, ta thikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova, we Sedekia mũthamaki wa Juda. Ha ũhoro waku-rĩ, Jehova ekuuga ũũ: ndũgakua ũragĩtwo na rũhiũ rwa njora. Ugai ameni. We ũgakua o wega na thayũ, na nĩ ũgacinithĩrio mahuti marĩa manungaga wega, o ta ũrĩa athoguo macinithagĩrio. O athamaki a tene arĩa marĩ mbere yaku, ũguo noguo andũ magagũcinithĩria mahuti macio manungaga wega. Nao nĩ magakũrĩrĩra makiugaga atĩrĩ, ĩiya mwathi witũ, nĩ gũkorwo niĩ Jehova nĩ niĩ njarĩtie ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 6. Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii agĩkĩhe Sedekia mũthamaki wa Juda ũhoro ũcio wothe arĩ kũu Jerusalemu. O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babylon ciarũaga mbara kũu Jerusalemu, ona matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa matigarĩte, namo nĩmo Lakishi ona Aseka, nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte me mairige kũu Juda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Jeremia akĩguũrĩrio nginya gĩkuũ kĩa mũthamaki wetagwo Sedekia, na akĩrwo nĩ akarĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kiuge, woiyĩia mwathi witũ, na akĩrwo nĩ agacinĩrwo mahuti marĩa manungaga wega, ta ũrĩa athamaki a nahau kabere makua mekagwo nĩ andũ. Macinagĩrwo mahuti manungi wega, kana magagĩitĩrĩrio maguta ma goro mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 8.
Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia, au nĩho ngwendaga tũkinye, yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu, gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki Sedekia akĩarĩrĩria mũno ũhoro wa kuohoranwo. Jeremia akĩarĩrĩria ũhoro wa kuohoranwo. Matũ mao makĩigua ũhoro wa kuohoranwo. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai ũyũ no ahote gũtuohora mawaganu-inĩ maitũ. Ngai ũyũ no ahote gũtuohora ikuũ-inĩ ici andũ aya makuĩte cia kĩroho, ikuũ iria tũkuĩte cia kĩroho. Ngai ũyũ no ahote gũtuohora kĩoho-inĩ kĩa premature death. Kwanyu mũthikĩte anake aigana nyinyi, mũthikĩte airĩtu aigana nyinyi, aciari aku makuire wena mĩaka igana. Nĩ ndĩrataraga na ngageria gwĩka mathabu, na nĩ ndanakwĩra ũguo. My mom na my father. My mom akuire na around 34 years. 34 years ama 36. Tondũ akuire 1981. Na akuire na 34 years ũrutithanie. Na mĩaka ĩyo 34 ndaraga ngona ahikĩte na ta mĩaka 17 kana 15. Ũguo korwo nĩ ta rĩu baba ngĩrĩ thĩinĩ nĩ tondũ wa children abuse. Bwana asifiwe sana. Na nĩ aciarĩte ciana 7. Iyo yarĩ premature death. My father akuire na 65 years. Iyo ni premature death. Ndakuire 203. Iyo ni premature death. Kwanyu rĩ, nĩ kũrĩ ikuũ ta ici. No tũhote kuohorwo kuma ikuũ-inĩ ici. Bwana asifiwe sana. Mũciari wa mũtumia anakua, ciana nĩ igeragĩra ruo-inĩ tondũ ti athuri aingĩ me mũrigo. Bwana asifiwe sana. Na my father ndahikanirie, agĩũka gũkua ndahikanirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tacoka hau hanyu riko-inĩ tũmenye tũrohorwo kĩ. Ti kuga atĩ niĩ ndĩ perfect. Andũ a Ngai mũririkane ndĩ mũndũ nĩguo ngwĩraga. Nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha na hinya wa Ngai. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Tareke ngũcokerere kamũra-inĩ gaka. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu, gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Wa atĩ kĩrĩkanĩro gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu, gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Nĩ tũkuohorwo cioho-inĩ ici tuohetwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ tũkuohorwo mĩnyororo-inĩ ĩno tuohetwo ya ũmaraya na ũtharia na ũici na ũtunyani na maheni. Nĩ tũkuohorwo mĩnyororo-inĩ ĩno. Nĩ tũkuohorwo mĩnyororo-inĩ ĩno ya ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuohorwo mĩnyororo-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ Ngai.
nĩ tũkuohorwo ikuũ-inĩ ici, nĩ tũkuohorwo ikuũ-inĩ ici, nĩ tũkuohorwo cioho-inĩ ici, nĩ tũkuohorwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuohorwo cioho-inĩ ici. Ugai nĩ tũkuohorwo tondũ nĩ Ngai. Jerusalemu ona yohwo, ihinda rĩayo kuohorwo rĩa kinya, rĩtiahĩtũkirie ndagĩka ona ĩmwe. Twĩna igongona rĩrĩ rĩa kuohorwo rĩ, nĩkĩ ũreharĩrĩria kuohorwo arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, kũraihu na gũkuhĩ, ũthamaki-inĩ wa Ngai no ta kũmwe. Tũnyitanagĩra twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ gĩkĩ, gĩkuũ-inĩ gĩkĩ kĩaingĩririo mũciĩ kwanyu nĩ mamu wanyu, tondũ nĩ akuaga mbeca cia kanitha, kwaga cukari akagũra cukari, na cia kũiga nĩ agacokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ gĩkĩ. Ucio mũthuri waku kana mũtumia ũcio waku wehokeirwo mbeca cia kanitha, thiĩ akarute wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũrutwo, no tiguo warutirwo. Tarora materetha marĩa ũterethete. Tarora rũgano rwaku na thutha wone ti rũthaka. Tarora wone wĩna atumia igana, nĩ rũgano rũtarĩ rũthaka. Tarora wone wĩna athuri igana, nĩ rũgano rũtarĩ rũthaka. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa spiritual death. Ngai witũ nĩ anjiguĩrĩre tha mũno. Igũrũ rĩrĩ rĩnjiguĩrĩre tha mũno. Nawe Ngai akũiguĩrĩre tha. Tarora ciana ciaku cioete passport, visa maita maigana ikĩgũaga. Nĩkĩ gĩtũmi? Tarora andũ aku magereire ruo-inĩ rũhana atĩa. Tarora wone nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Menya ihinda rĩaku rĩa kuohorwo nĩ ikinyu, mũndũ ũyũ wa Ngai. Ihinda rĩaku rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Kwanyu gũtikũrĩrwo rĩngĩ, gwaku gũtikũrĩrwo rĩngĩ. Mũirĩtu waku no thĩna one kĩhiko-inĩ, no ruo one kĩhiko-inĩ, nĩwe ũmũteithagia. Mwanake waku no thĩna one kĩhiko-inĩ, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua, tondũ me ruo-inĩ. Nĩ atĩa ũyũ twekire tũkĩohwo kĩoho kĩa mũtũrĩre. Ngai ndũigue tha. Nĩ atĩa ũyũ twekire tũkĩaga gũkenia Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, tũgĩkorwo nĩ twahumbwo nguo ĩ magigi ĩtũũraga ĩrũgamagio mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ Saitani, generation to generation. Nĩ atĩa ũyũ twekire tuthiaga kwĩhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Saitani agoka akarũgamia gakuo ke magigi. Nĩ atĩa ũyũ twekire. Nĩ atĩa ũyũ riko-inĩ ritũ rĩekire, kĩhumo-inĩ gitũ. Kwaya gũkorwo ngũ iria cia kũrugagĩra gĩtheri kana ngima nĩ mũtĩ warĩ hau kanitha-inĩ wathire ũgĩtema, kana nĩ mbaũ iria ciakaga kanitha ũkiuga ici tikũbũthĩra gũkũ nĩ gũcitua ngũ. Tigana na indo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarora, tacoka na thutha hanini hau riko-inĩ rĩa maitũguo na thoguo, wĩone wĩ mũirĩtu mũnyinyi, ta wĩingĩrie kĩratũ-inĩ gĩa aciari aku magĩthĩnĩka nĩwe, na rĩu wĩ mũtumia mũkũrũ nĩ ũretwo cũcũ Keri,
ucoke nawe wĩikie riko-inĩ rĩrĩa wathire ũkĩhika, kĩhiko gĩaku nĩ kĩagacĩrire, kĩhiko gĩa ciana ciaku nĩ kĩagacĩrire, kĩa ari aku nĩkĩo ũrenda kĩgacĩre, kĩa airĩtu aku nĩkĩo ũrenda kĩgacĩre. Nĩ ha tũtereire makinya? Ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kuohorwo ariũ na ithe witũ nĩ ikinyu. Na kuohorwo rĩ, gũtiohoragwo mũndũ ũtarenda, kuohoragwo mũndũ ũrĩa ũrenda. Ndũgaconoke na ndũgetigĩre. Kwĩ mũtumia ũmwe wanjarĩirie ũru mũno wĩ bũrũri-inĩ wa UK, na ndanamũgweta rĩngĩ, ngĩmũhoera akĩhonoka. Tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, tũgĩthoma, narĩ university by then. Akiuma university akĩona wĩra, akĩhokeka mũno, na ihinda rĩake rĩa kũhurio nĩ ngoma ahuririo nĩ brother yake. Gwĩtuĩka nĩ kwĩ magongona mararutwo ma gũthĩnjwo kwao, atĩ nĩgetha mũgũnda wa mũndũ ũitwo tatha na ũitwo thakame. Akĩnjĩra niĩ kwendaga ngathiĩ ndĩmũrũgamĩrĩre igongona-inĩ rĩu. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ twĩ ndũgũ, no igongona rĩu ndingĩthiĩ. Na tondũ marĩ airĩtu ana magũrĩte mbũri 4, o mũndũ ĩka yake thĩnjĩrwo mbũri, thĩnjĩrwo mbũri, thĩnjĩrwo mbũri, tondũ matiataũkĩtwo mũrũ wa nyina ũrĩa tari. Akĩnjĩra kĩũtungata ũcio waku gĩikare, niĩ ndũkanyona Theophilus. Ngĩmwĩra naniĩ ndũkanyona magongona-inĩ ma mbũri. Niĩ thakame ĩrĩa itĩkire mũtharaba-inĩ nĩ iganĩte niĩ, na ĩkaigana andũ a Ngai. Na akĩrakara mũno. Ona nĩ ndarĩ ndume pastor ũmwe wakwa makuhanĩrĩirie mũciĩ. Ngĩmwĩra ndũkagerie, ndagũkania, ndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, kũndũ kũu ndũgathiĩ. Na nowe kũmwĩta, tondũ nĩoimire UK agĩthiĩ. Kĩmwĩra ĩhĩ ũka, kĩmwĩra ĩhĩ ndigũka, ndigũka. Bwana asifiwe sana. Akiura kanitha ũguo. Ira nĩguo arahũrire thimũ, na wĩ karibu sana mwarĩ wa ithe witũ. Arĩrĩte mũno. Nĩ ndorire, ndamwĩra ndũrĩte. Ihinda rĩu ũrarĩ na kũu nja, kũrĩ ũrĩa ũrathomire, kũrĩ ũrĩa ũramenyire, ũgĩcoka mũciĩ ndũngĩũrio nĩ mũndũ. Aranjĩrire ihinda rĩu rĩa mĩaka 3, na nĩ aranjĩrire njuge ũguo nĩgetha andũ maigue, arutĩte nda 5, tondũ nĩ irigũrĩirwo na gũtirĩ nda ya ithe na ũngĩ. Ararigwo nĩkĩ njĩkaga. Mwĩtĩo ũrĩa arĩ naguo wa gĩthomo, Ngai akĩũharũrũkia. Hinya ũcio wĩ naguo, ũmenyerere, ũhande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na aranjĩra wona ndacoka woro-inĩ arĩa twambĩrĩirie nao, no makamenyana nĩ makandirikana. Ndĩramwĩra amba ũhurũke, thikagĩrĩria ũguo, wambe ũhurũke. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre, na kũu nja andũ maragonyerwo ngingo ĩkagonyeka, na kũu nja kũrĩ mĩrũthi ĩrarĩ andũ ĩkanina. Ikara thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire ta ihinda rĩrĩ ũguo kwĩna mawĩra maingĩ mũno mararutwo, ngera Ngai nĩ thengio. Rĩrĩa andũ maranoga makoima, nĩ kũrĩ andũ angĩ Ngai aracokia. Mwathani arogocwo.
wĩra wa Ngai ndwagaga mũruti. Na wa Ngai rĩ ũraragio nĩ igoto. Nĩguo tweragwo nĩ acũcũ. Tareke ngũcokerere rĩngĩ raini ya 8 thĩinĩ wa Jeremia 34. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ, ũthikĩrĩrie mũno, kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Bwana asifiwe sana. Kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Haya, tathikĩrĩria iwe kamũraini ga 9. Nigetha mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ya Mũhibirania ona ndungata yake ya mũirĩtu ya Mũhibirania ciohorwo, itige gũcoka gũtuĩka ngombo, no ituĩke cia kwĩyathaga. Nigetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanacoke gũcitua ngombo. Naguo ũguo nĩ ta kuga Mũyahudi ndakanacoke gũtua Mũyahudi mũrũ wa ithe ngombo. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ mũkuohorwo ũkombo-inĩ. Na ndĩrakwĩra nĩ ũkuohorwo nĩ Ngai ũyũ wĩtĩkĩtie na Ngai ũyũ ũhoyaga. No kuohorwo nginya kũrĩa ũrutaga wĩra. Kũrĩ ũrĩa Ngai egũkwĩhokera maũndũ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ githĩ to ũrĩa watongoririe ciana cia Isiraeli rũgendo-inĩ. Hĩndĩ ĩyo mathiaga rĩ, marĩmagia mabuti kũ? Hĩndĩ ĩyo me rũgendo-inĩ rĩ, marutaga mawĩra kũ? Githĩ to marĩaga na makanyua? Ũyũ akĩrĩ Ngai wa ciama. Ũyũ akĩrĩ Ngai wohoraga. Ũyũ akĩrĩ Ngai ũraruta andũ ũkombo-inĩ. Ngai nduta ũkombo-inĩ wa waganu wa mĩthemba yothe. Nduta ũkombo-inĩ wa mathĩna ma mĩthemba yothe. No ũrute kĩrĩndĩ gĩkĩ ũkombo-inĩ. Ngai witũ nĩ atũrute ũkombo-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngombo yaku ya Mũhibirania ĩrĩ ya mũndũrũme kana ĩrĩ ya mũndũ wa nja, ihinda rĩa kuohorwo rĩakinya no ikuohorwo. Ĩtĩkĩra kuohorwo. Na nĩwamenya aingĩ ao mohetwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao. Aingĩ ao mohetwo nĩ arĩa marĩ a bamĩrĩ. Githĩ ndimũthomeire kiugo na ũndirikanie tũthomete ha? Atĩ andũ arĩa makũgĩtagĩra hinya nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩ maritũhagia wĩra. Andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe no maritũhie wĩra wa Ngai. Nĩ maandĩko na tũthomaga maandĩko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ihinda rĩaku wohorwo ũkombo-inĩ ũcio. Nĩ ũĩ he mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ arona ta ndoiga ũru. Akĩnjĩra arĩa mamwandĩkĩte ũrĩa mahana, ndĩramwĩra ihinda nĩ ikinyu. Ngai akũrute kũu. Tondũ ndũkũrĩa irio cia Amisiri hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũgimarĩte, cirarĩ cia gũkũrera. Rĩrĩa Musa aiganire kwa Farao, ambĩrĩirie mbara nginya na ihĩĩ cia Farao na airĩtu a Farao. Arerwo nĩ irio cia Mũmisiri, arerwo. Ngai akĩmũkũra. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai. Mecirĩtie Musa nĩ egũikara hau nĩ iria rĩao. Mecirĩtie Musa nĩ egũikara hau nĩ nyama ciao, nĩ mĩgate yao ĩrugagwo ũguo ĩgĩikagio igũrũ ũguo ĩtakoragwo na maguta. Igira cia ngano. Biblia kĩrĩkanĩro kĩerũ yugaga nĩ igira cia ngano ya cairi. Bwana asifiwe sana. Mecirĩtie atĩ rĩu mũndũ nĩ ũgũkwamĩrĩra hau
tondu uyu na ndari kundu angithia rutite wira miaka 10 uyu na ndari kundu arutite wira miaka 15 wa ona ndukinyitie fote ya Musa no ni wohorwo tene uguo wina wira muritu ukuruta tondu Ngai ni Ngai. Ndukaigue thina wathi wakora kundu kamurango ni kahinge na wira ndukaingire guko wira waku ni urathirire. Ndugathine ngoro, ndugathine ngoro. Ngai witũ nĩ Ngai. Igua wĩna hinya wa Ngai no menye ihinda rĩa kuohorwo nĩ ikinyu. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mekuohorwo mĩrimũ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mekuohorwo waganu-inĩ. O mũndũ kĩoho kĩrĩa kĩmuohete nĩ ũkuohorwo. O mũndũ kĩoho kĩrĩa kĩmuohete nĩ ũkuohorwo. Bwana asifiwe sana. We niwe ũĩ kĩoho gĩaku nĩ kĩrĩkũ. Niwe ũĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũrĩkũ. Tũratũnganire na family ĩmwe yokaga kanitha njatha-inĩ ĩrĩ bũrũri wa Amerika. Na rĩu tondũ nĩ magĩthire ũguo ona matiakĩnjĩrire magĩũka. Na ngĩrwo nĩ Ngai ona to acio tu, ona ng'ania gũkũ na ng'ania gũkũ na ng'ania gũkũ. Ngĩmaka mũno, ngĩguũrĩrio atumia erĩ na mũndũrũme ũmwe na acio ndatũnganire nao. Ngĩmera thĩna mũtingĩhitha, tatũgani nao ha Kiambu Thĩndĩgua, na kwanja tũratũngana handũ matangĩhota gũcoka na thutha kana na mbere. Kamwe gũkũ ndungata cia Ngai twĩ gũkũ ona tũgacoka rũciũ, nĩ taimu tũragire ya gũkuona, tũkĩriganĩrwo. Ngĩmera tigai gũtondoira, to inyuĩ mwĩ gũkũ mũroka ta mwĩhithĩte, ona ng'anie gũkũ ng'anie gũkũ ng'anie gũkũ. Tondũ Roho wa Ngai nĩ aguũragia maũndũ marĩa mahithe. Tiga kũigua wĩna thĩna. Niĩ ndũrokaga gwakwa na ndũrokaga kũnjetha, ũrokaga kwanyu. Bwana asifiwe sana. No wĩhithe mũndũ no ndũngĩhitha Ngai. Mwathani arogocwo mũno, na ndiroiga atĩ no nginya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndigũtigithĩria kuuga ihinda rĩa ũkombo rĩa kinya rĩaku rĩa kuohorwo no ũkuohorwo. Ũcio njĩrire aga gũkaga tondũ ndaragwetwo mũno mĩtambo-inĩ na ndararikogonaicwo. Andũ mwĩndeto Ngai akĩmũrathime. Hallelujah. Atĩ ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo, nĩgetha mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme ya Mũhibirania ona ndungata yake ya mũirĩtu ya Mũhibirania ciohorwo, itige gũcoka gũtuĩka ngombo no ituĩke cia kwĩyathaga, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanacoke gũcitua ngombo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga Mũyahudi ndakanacoke gũtua Mũyahudi mũrũ wa ithe ngombo. Ngombo maita ngombo no ngombo. He rwĩmbo twainaga ũguo, ngombo maita ngombo no ngombo, Jesu okire kuohora ngombo. Ndiũĩ rwathiaga atĩa. Ngwĩciria we nĩ gũkĩrũririkana wega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Laini ya 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nao anene othe na andũ arĩa othe magĩtĩkĩra ũhoro ũcio magĩkĩkĩra ho ũhoro-inĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu, atĩ mũndũ o mũndũ areke ndungata yake ya mũndũ mũrũme
ona ya muiritu ithiire oro uguo ituike ya kwiyathaga niguo ati itikanacoke gutuika ngombo ciao onari nao magitikira uhoro ucio magicireka cithiire. Bwana asifiwe sana. Magicireka cithiire. Haleluya. Roho mutheru wa Ngai tuhe roho wa ugi na umenyo no taũku wa maũndũ nigetha turute no tuthomithie kiugo kia Ngai tondũ niwe mũrutani witũ mũnene, niwe mwarimũ witũ, nigetha tuhote kuohoka na tuhote kuohorwo ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Na ndugetikire kuma ũndũ-inĩ ũcokia thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio, tondũ andũ na marekia ngombo na magĩa kĩrĩkanĩro na maciohora. Ũngĩthoma haha nĩ ũkũigua kũrĩ maciguthũkĩire, kũrĩ macitengereire. No ithuĩ tuohorwo tuoima waganu-inĩ nĩ tuoima, tuohorwo tuoima mehia-inĩ nĩ tuoima, tuohorwo tuoima mĩrimũ-inĩ nĩ tuoima. Ngai witũ nĩ Ngai. Tuohorwo tuoima thĩna-inĩ nĩ tuoima, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Rũciũ nĩ tũgathoma hamwe nawe thĩinĩ wa Jeremia 34 kamũraini ga 11 nigetha ũigue ũndũ ũngĩ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngai ũyũ amũrathime, Ngai ũyũ amwende, Ngai ũyũ amũhotanĩre, Ngai ũyũ amũririkane na ũririkane nĩ ũkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na nĩ wohoretwo ngombo. Tuonane hwaĩ-inĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na Ngai nĩ ekũnjĩtĩkĩria tu nĩ tondũ wa tha ciake, nigetha tuthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kiugo kia Ngai na tũhote kũmenya mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na igongona rĩa deliverance. Nĩ tũgakorwo na igongona rĩa deliverance na nĩ njũĩ rĩrararĩrĩrio nigetha ũgoka na ũgĩe na meharĩrĩria. Musa rĩrĩa andũ metherie makuhĩrĩrie kĩgongona, magĩtheria nguo ciao na igũrũ, angĩ magĩthiĩ kũgũra nguo. Mũrango nĩ mũhingũre, coka kanitha, ingĩra hema-inĩ na ndũkae gũconokera andũ kana gwĩtigĩra andũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ihinda rĩa kuohorwo nĩ rĩrĩ. Hema ĩno mwene yo nĩ ekũhinga mĩrango. Mũthenya wa Sunday ndũgamĩte kĩgongona-inĩ. Ndikĩjigua ndacokio na thutha, ngaigua ndagucio igoti ũguo na ndanatangĩka mũno, ngehũra ngarora no. Mũraika wa Ngai akĩnjĩra mere, mbura ĩno nĩ itũ. Akĩrwo atĩrĩrĩ, ndathekire mũno ndarĩkia mũraika ũnjĩrire atĩa wa Ngai na matige gũtũruma. Nĩ ithuĩ nĩ mbura na nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo tũke twĩhie thĩ. Na Ngai ngĩra andũ a kanitha tondũ nĩ twambararia moko na igũrũ, Ngai arũthĩrĩrie moko maya tondũ nĩ amamũrĩte. Moko maya matiũragaga nginya ona thuya. Niĩ ndiũragaga ona rwagĩ, ona nyenje ndũgĩcirie atĩ nĩ ngũkũragĩra, ona mũtumia wakwa ndũragwo ũguo. Ndũgũtheo bishop. Bwana asifiwe sana. Ngĩra andũ a Ngai kĩai tũhoe na twambe tũcokerie Ngai ngatho, tũmwĩre nĩ thengio tondũ nĩ tũĩ mbura nĩ yaku, nĩ tũĩ marurumĩ nĩ maku, nĩ tũĩ ngwa nĩ ciaku, maũndũ mothe nĩ twetĩkĩra nĩ maku. Haha hatirĩ kĩndũ gĩa kwĩra cindo. Indo ici iraruta wĩra nĩcio thamaki wa Ngai witũ.
na Johana nĩ mũira nĩonirio kũrĩa cigagwo na kiugo kĩa Ngai gĩkĩ nĩkĩo tũrũmagĩrĩra na mũtigae kwĩrwo nĩ andũ atĩ kwĩ maũndũ matarĩ haha magekĩrwo kũ mekĩrirwo kũ warĩ kũ gĩkĩ gĩtarĩ kĩhinyu gĩkĩandĩkwo macio matekĩrirwo haha mekĩrirwo kũ tigai kũhĩngĩcwo meciria iganĩra na gĩkĩ ũrona haha tiga kwenda kũmenya kĩrĩa gĩekĩrirwo na kĩrĩa gĩtekĩrirwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thamaki nĩriugĩte atĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno matandĩkĩtwo thĩinĩ wa buku ĩno mekirwo nĩ Suleiman to matingĩiganĩrire, mekirwo nĩ Daudi to matingĩiganĩrire, nĩ maũndũ ma ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũrĩa Jesũ arutire ũyũ nĩ mũhũthũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mathaa mathira andũ a Ngai mũtikĩrathimwo nĩ Ngai na mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Na tondũ nĩ twahoire tukĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mbura, nĩ thengio nĩ tondũ wa marurumĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ngwa. Mwathani arogocwo. Nĩ twagũtĩa mũno Ngai. No rĩrĩ tũiguĩrĩre Ngai ithuĩ mũhĩrĩga wa Lawi tũgatũnine tondũ nĩwe watũthurire. Nderire andũ niĩ nĩ Ngai wathurire. Nĩ Ngai wathurire na akĩnyamũra ti mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩra andũ tũthaithe Ngai itũrĩcenjie na rĩgarũre. Na ngĩra andũ Ngai nĩ arũthagĩrĩria moko ma Mũlawi. Mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi ti mũthĩnjĩri Ngai wothe. Na mũthome maandĩko wega ũcio arĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi. Ũguo nĩ kũrĩ athĩnjĩri Ngai matarĩ Alawi na nĩo mambithirie Jesũ Kristo. Mũlawi gũtirĩ wambithirie Jesũ Kristo. Mũhĩrĩga wa Jakubu ndwĩhũraga. Ũguo Alawi acio athĩnjĩri Ngai acio moimĩte kũrĩ andũ na nĩtũrĩthoma ũhoro wao nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthĩnjĩri nĩ mũritũ. Gũtirĩ mũhĩrĩga wa Jakubu wambithirie Jesũ Kristo mũthĩnjĩri Ngai. Kanyũmba ĩkĩhũraga, nyũmba ndĩhũraga. Bwana asifiwe sana. Mathaa maitũ nĩ mathirire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ na nĩ ndĩmwendete mũgĩe na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na hinya wa Ngai na ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu mũthenya na ũtukũ. Ndamwĩtĩria araika gũtwaranaga hamwe na inyuĩ. Thank you. God bless you. Na utheri mũnene na mũgambo na gĩkuũ gĩthima gĩtheru
Bishop John Githiri. Mahoya Marushine, thĩinĩ wa Theophilus TV. Kugosha na guthathaiya ni mieke ya kwaria kuma ngoro-ini yaku nginya ngoro-ini ya Ngai, na makiria ni kumuhoya Ngai keri. Bishop John Githiri. Mahoya Marushine, thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai mũiguaga. Uyo thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtarĩ ũhinga, wĩ Ngai ũterĩhagĩria narua, na wĩ Ngai ũgitagĩra wĩra wake. Ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ. Ndiĩrirĩirie gũtwarana na andũ, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũtwarana na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma andũ manyitĩrĩre wĩra waku. Ndĩrirĩirie moko ma Ũtatũ Mũtheru. Ndĩrirĩirie moko ma araika arĩa marĩ mĩtũkĩ, na araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa anene. Acio nĩo ndĩrirĩirie. Kĩrĩndĩ nĩkĩgarũrũkaga mũndũ, nĩkĩagarũrũkire Musa, nĩkĩagire gwathĩkĩra Nuhu, na gĩkĩgarũrũka Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Jesu ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, wĩna experience nene na njiganu gũkũ mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Musa, nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Elijah, nĩwoimire gatagatĩ-inĩ ka Jeremiah na Danieli, ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ, nĩgetha ũikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki. Acio othe ũkĩmatiga kaburi-inĩ, ona marĩ na ũnabii mũritũ,
ona mari no tungata muritu matiariukire. We muru wa Ngai niwe wariukire, we Jesu kigongona githeru niwe wariukire ukiuma kuri aria akuo. Wina uge muingi wa matuini, wina uge muingi wa riera-ini, na wina uge muingi wa guku muhuro wa riua. Umenyo no tauku ciothe ni ciaku, ni uyu uria andu matarie na mahana, ni uyu uria wira waku utarie no hana, niwe uyu uria wira waku ukuagwo no rutagwo, ritwa riaku rirotugira. Riria wahoirio giita matata ma thakame, niruo rwari runene ruria wagereire na ruria warorete kugerera. Kiugo kia Ngai gitwiraga nayo njoya ni thakame. Iguru rieru rigituma araika magioka magigutungatira, no gicenjerio matonyo, mwiri waku ugikenga muno, nguo ciaku ikieruhio muno, uguo wi Ngai. Tweruhagirie hinya riria twiruo-ini, tweruhagirie hinya riria tuthiurukiirio ni thu o makano-ini maitu. Tweruhagirie hinya ni tondu ni uri uhoti. No tuheage ugi no menyo no tauku wa kiugo giaku, ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki gia Theophilus Church na Theophilus TV. Theophilus Church moko-ini maku, ndiri moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame. Theophilus TV moko-ini maku, tondu ni kigongona giaku. We wi murata wakwa wa hakuhi. Ingithondeka ndugu na kirindi gia thi no githinikanie. No ingithondeka ndugu nawe nduri hindi uri ndiga. Ndi mwagiriru na itari mwagiriru. Tondu ni uri tha tutigithukanie na aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio athunagogi ya Saitani. Jehova tutigithukanie na aria mari uthu na ithuĩ na aria mari uthu nawe, nigetha wira waku urutike na ugacire. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, aria Ngai kigongona kia mamumiranitie ngoro nao matari uhinga kana ruthuro kana rumena. Ndaria kirathimo iguru riao. Kirathimo giki gikinyirire aria mari aitu, gikinyirire aria makwendete maria kigongona giki, na aria marajigua na aria marathikiriria mumiranitie ngoro nao mari micii-ini ona mari utungata-ini, ona aria othe turi nao thiini wa kigongona giki, ona aria marugamite mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa mahoya, othe ndamaiga guoko-ini gwaku. Ndaria kirathimo iguru riao ni tondu wi Ngai. Jehova, tweruhirie uhonokio, tweruhirie muonere wa maundu, tweruhirie muiguire wa maundu, tweruhirie mwikire wa maundu ni tondu ni uri hinya no hoti. We Ngai uyuritwo ni tha. Ndahitha iroto ciothe irotetwo na thakame theru ya gaturume. Ndahitha cioneki ciothe cionetwo ni itugi cia wira waku Mwathani na thakame theru ya gaturume. Ndahitha ruo ruothe rwi ngoro-ini ya andu aku aria wendete ni tondu wa ruo rwa kigongona. Jehova, ndaruhitha hariwe, na tondu wi Ngai wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Ni njui ndutiganagĩria andu aku aria makwendete na aria makwihokete. Ndugatiganĩrie athuri aya na atumia na anake na airitu riria megugukaira ona ciana nyinyi. Ndukamatige ruo-ini, ndukamatige thĩna-ini, ndukamatige rugendo-ini. Twarana nao Jehova, nigetha matigirirwo ni moimĩra na ni makinya. Na ni tondu wa tha ciaku no tugi waku Ngai, ni ndakwambararia muno. Korwo ni thu irorio na korwo ni andu marorio, tungithinika na tuthire.
no tondu thamaki ni waku na hinya ni waku we wi Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga, reke marute mawĩra makwĩhokete na magwetereire mũno, reke moimagarage ũtwaranĩte hamwe nao na ũkahũndũka hamwe nao, reke tha ciaku imakinyĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku, arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jehova mũrĩithi mwega, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũhoti, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ wagĩrĩire gũtĩĩo, nĩ wagĩrĩire gũkumio, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na maruo ma mwĩrĩ. Ndaria kũhona rũcinĩ rũrũ Mwathani, na nĩngenetio nĩ ũira mũingĩ ũrĩa andũ marutĩte igũrũ rĩa andũ arĩa ũhoneirie ciana ciao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie aciari ao, igũrũ rĩa andũ arĩa ũhonetie anake ao na airĩtu ao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ nyonete wĩ Ngai ũrahonania, na nĩ nyonete ti therũ wĩ Ngai ũringaga ciama, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Nĩ thengiũ Ngai tondũ we ũrarĩ wĩra-inĩ na ithuĩ tũtararĩ wĩra-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ndũtigithagĩria wĩra na ndũhũmũkaga. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa tũtungatĩire makanitha-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũrutĩire wĩra ũkoneka na ũkaiguĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũinamũra ngoro iria cinamĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia gwĩkĩra hinya arĩa mahinyarĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia kũrũgamia arĩa matetirĩte wega, arĩa matariĩ kamũrangi karĩa kagondoku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha nyambararie rĩtwa rĩaku na njuge nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia ũiru thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Nĩ thengiũ nĩ gũthengia wara meciria-inĩ maitũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũrathima na wega mũtheri, no tugi mũtheri. Rathima arĩa marĩ na arwaru marĩ mĩciĩ, arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ magĩte ũndũ mangĩka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Hinya waku reke ũmaigane na kiugo gĩaku kĩmatongorie. Nĩ thengiũ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, ndahoya kũmenyererwo nĩwe hamwe na nyũmba yakwa, na ndahoya gũtongorio nĩwe. He roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ti nĩ tondũ wa maũndũ makwa, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bishop John Githiri. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV.
kanja Udure mugini thagathage Tutire na kindu twetereire Wira wa roho tirie guthira Tugatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Thũkie ngũmwĩra nĩguo Hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo Arĩa theru tũkĩgaya muoyo Na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ Gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka Nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku Na nĩũkaheo taji ya muoyo Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya Bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra Nyume bũrũri ũyũ wa maithori Thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire Nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene Na nĩngaheo ndakinya igũrũ Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Akinya igũrũ nĩngahurũka Na kũu ngatũũra na gĩkeno Twĩna arata arĩa angĩ mambatire Tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Arata kwa mũtigetigĩre Ona Mwathani mũtikamake Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo
Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Kugoca na guthathaiya ni mieke ya kwaria kuma ngoro-ini yaku nginya ngoro-ini ya Ngai, na makiria ni kumuhoya Ngai keri. Na nikio muno no kamahitha muno ni uri hoti muingi we muthinjiri wa thinjiri ni uhotanagira andu aku no kamaruirira muno no kamahitha muno. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Ndahoya kugitirwo niwe muno ona kumenyererwo niwe muno. Menyerera kigongona giki Ngai ona umenyerere kigongona gia Theophilus Church. Kigongona giki gia Theophilus Media Limited ona kio kimenyerere ni tondu wa tha ciaku no tugi waku. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria tugomanite ndagika-ini no na ithaa riri, aria thurite na aria wihokeire gukorwo tunyitanire nao. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru, we utari hindi ucenjagia na we utari hindi ugarurukaga. Ni thengio Ngai. Herete mehia na mawaganu ma thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Herete mehia na mawaganu makwa ona ma family yakwa ona mandu aria twetanitio nao. Ni herete mehia maya Ngai. Ni kuri na uru ututungeirie, ni kuri na uru uthagathagitwo ni thi ino etari gikinderio. No ni ndahoya Ngai uthare no thare andu aria othe maiguite mugambo waku na makaurumirira. Jehova, gikuo kia migwi ni ndaregana nakio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Migwi yothe haririirio ni Saitani na andu ake thiini wa bururi-ini wa Kenya, kuma kuri ciana cia ngenge nginya kuri andu aria akuru muno. Migwi no Saitani ahaririirie ni ndaregana na uru o wothe ona ururu wothe ta wanduira. Migwi ikitio ni ndaimono yerekeirio na kuri ithui itunine hamwe na ciana citu. Ndamithatĩria rĩera-inĩ Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, na ndamĩcokia na kuri mweneo. Ndacokia maroho maya mothe kusimu, maya manyoteire thakame itari undu wikite. Ngai ni thengio ni tondu ni uguragia maundu maria mahithe. Ni thengio ni tondu ni uguragia maundu Ngai kigongona kia matu-ini. Ndaregana na migwi yothe ihaririirio ni Saitani eikirio andu a Ngai mathire na monuhu. Jehova, kungikinyanira ni marakara magukinyireire wigite-ini gio thingu na gio theru ni tondu wa mawihia na mawaganu makwa, ona ni tondu wa mawihia na mawaganu ma thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Ni twahera we Ngai wa iguru. Ndukae guconorithia kigongona giki, ndukae guconorithia wira waku, ndukae kureka Saitani ainainie ruciaro ruria haririirie kuinainia. Ndukae kureka thakame itike iria Saitani arakenera muno na iria arabangira muno na iria marikitie wira wayo hamwe na andu aku, hamwe na andu ake. Ngai we wi Ngai na ni urwagirira andu aku. Ngai we wi Ngai na ni uhotanagira andu aku. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Ni thengio we Ngai wi iguru muno, we utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga.
Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũraria iroto-inĩ ona ũkaria cioneki-inĩ. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ wega we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mĩguĩ ĩrĩa yothe ĩharĩrĩirio nĩ Saitani ĩikĩria thuri ndamĩhũndũra na kũrĩa nayo. Mĩguĩ ĩrĩa ĩharĩrĩirio ĩikĩria tumia nĩgetha ĩmathece ĩmatũrĩkanie kuma mũgongo na nda. Ngai ndaregana na mĩguĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩguĩ yothe ĩharĩrĩirio nĩ Saitani, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩgetha ikĩria na kena airĩtu na ciana nyinyi, atĩ ona mageria kũra matingĩona gwa kũrĩra, tondũ mĩguĩ ĩroira ta mbura ĩikĩtio nĩ ndaimono. Jehova tũrekere, Jehova tũiguĩrĩre tha, Ngai tũrekere. Tũrekere mũno we mũrĩithi ũrĩ thayũ, we mũrĩithi ũiguaga tha na akagarũra ũru ũrĩa werekeire thĩ, we mũrĩithi ũthaithagwo na agathaithĩka, we mũmbi ũmbaga mũndũ na moko make. Igua tha, igua tha we Ngai wa igũrũ. Magongona marĩa marutĩtwo nĩgetha thakame ĩitwo kũgerera mĩguĩ-inĩ, Jehova twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengio we ũtarĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ we nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. No igua tha tondũ wĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ ciana nyinyi igwĩkĩte. Nĩ mawaganu ma maithe, nĩ waganu wa maithe ũragereria ciana ici ruo-inĩ, nĩ waganu wa manyina ũragereria ciana ici ruo-inĩ, nĩ kũrekererio kwa maithe na maithe kwĩrekereria moko-inĩ ma ndaimono. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha we Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wanjarĩirie na mũgambo mũnene ũhoro wa andũ kũingĩra hema-inĩ. Ngai na arĩa me hema-inĩ mĩguĩ ĩno ndĩgũtuĩkania hema-inĩ. Wanjarĩirie na mũgambo mũnene ũhoro wa kanitha gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Nĩ thengio we ũtarĩ hĩndĩ Jehova ũtaguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ndarũgama na andũ othe a kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndarũgama na andũ aya Ngai. Hei hĩndĩ yakinyire Jesu akĩgĩa ruo, akĩhoera arĩa marĩ ake, agĩthaithanĩrĩra arĩa mamũiguaga, agĩtanĩra arĩa mamwendete, agĩkwĩra awa ndigũkũhoya marute thĩ ĩno, no aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndakũhoya maikaragie. Ikaria andũ a kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ikaria thuri na atumia na anake airĩtu na ciana nyinyi a kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ maikarie, mamenyerere, marĩithie, no matigithũkanie na ikuũ cia mĩguĩ ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ mũkayo mũnene kũrĩ ciana ikĩũragwo na mĩguĩ. Nĩ mũkayo mũnene
kuri athuri akuru na atumia akuru na anake na airitu na athuri mwathani magiikirio migwe ya saitani wio thamaka wio hotana ritwa riaku ni itheru Ngai na ni riri hinya ni riri uhoti ni uthamakaga na ni wendeririria Ngai ni thengio mbugiririo nene matu-ini makwa ruo runene rwi matu-ini makwa ndarunengerana na kuriwe Ngai ririkana we niwe uharagiriria arawi aku na niwe uiguaga mathaithana ma arawi ni thengio ni tondu ni uiguaga na ni ucokagia mahoya ritwa riaku rirotugira mbugiririo ni nene mukayo ni munene ruo ni ruingi kuma uriku-ini wa ngoro citu kuma uriku-ini wa ngoro yakwa Mwathani tondu wa gutaukwo uria thi tari na uria hana maida ma maithiriro no eheria mukayo uyu matu-ini makwa eheria woni uyu maitho-ini makwa tondu ni ndauhanda mutharabai-ini waku titheru we wi Ngai titheru we ni uri uhoti titheru we nducenjagio na kana ukagaruruka titheru ni ruo ni maithori ni kieha no we uiguaga wathaithwo we wathaithirwo ni Musa agikwira ndukanine kirindi giki tondu wakenina thi ino iriugaga nduri uhoti ndurire ciothe iriugaga nduri uhoti ni tondu wa ihoya riri onania signs nigetha andu mataukwo na mamenye Ngai uria ndiraria uhoro wake ni Ngai uriku na tondu ni uritha ingenda onanie signs yo gitiri ya andu aria mari aku a kigongona giki tondu ni uri hinya muthuri arugamaga na nyumba yake mutumia arugamaga na ciana ciake ndoiga wi Ngai ndarugama na ciana ici cia kiroho aria maijiguaga na mathikaga aria mathikagira mugambo waku Jehova ndameteri ogitiri mwega mundu ari okuri ari thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni thengio muriithi mwega ni thengio we Ngai uturaga muoyo irio na cie metha-ini itirarika kuona ihoboretwo na ikahaririria itirehumbika ni tondu wa wira waku kiumbe na tondu wi Ngai iguatha Jesu kigongona kiama iguatha we muriithi mwega utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka ndahitha athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi moko-ini maku mahithe ni tondu ni uri uhoti matoranirie ni tondu ni uri hinya turubirire Ngai no tuiguirire tha no tutongoria riwe bara ciothe ithugunditwo Jehova ni uraciona ndahitha nginya na ndungata na ngomba ya wira waku lecho wa Ngai moko-ini maku maroho maku guoyohia maku mamiena yothe na yumaga ruhuho
ona thimu cia kuguoyohia cia kuma miena yothe na yumaga ruhuho. Ngai mũrũĩrĩre no mũhotanĩre. Ngai mũrũĩrĩre no mũiguĩrĩre tha. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe nĩ tũtuĩte matua mega na marumu ma gũgũkenia, twage gũkenia athamaki a mũhuro wa riũa. Tutiĩmakenia na tutiĩmagoca na maruga mao tutiĩthiĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Iruga rĩa Gatũrũme nĩ rĩtũiganĩte, ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũtũiganĩte. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũtũiganĩte. Jesu kĩgongona kĩama. Ndahitha ũtungata wa ndungata yaku Rachel Wangari moko-inĩ maku. Ndamũthaithanĩrĩra na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Na ndamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani ũrĩa ũngĩmũgendera. Kĩrĩa gĩothe angĩhenererio nakĩo nĩgetha ingĩre mũtego-inĩ nĩ ndaharagania arĩa mokaga kwambĩra andũ wabu nĩgetha mamũnyitie naguo. Thahabu na fedha citigũtũtongoria ithuĩ. Iheo cia thĩ itigũtũtongoria ithuĩ. Tũtongorio nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai. Arahũra itugĩ cia kũnyitĩrĩra ngoro ĩno. Arahũra itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Na mahoya na gũthaithana kũingĩ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa twetereire. Tutikũnyitĩrĩra moko ma andũ arĩa, moko maitũ matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aiti thakame. Tutikũnyitĩrĩra andũ arĩa marahingia ũrathi wa kwendia ciana, wa kwendia bũrũri, wa ũtonga wa thĩ ũrĩa ũthiraga na riũa rĩmwe. Moko maitũ matiĩnyitĩrĩra andũ arĩa aganu. Nĩkĩo ti-itherũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai wahoeire arĩa marĩ aku. Ũkiuga maikaragie no mamenyagĩrĩre no matũragie. No ndũigire marutwo thĩ ĩno. Ngai nĩ thengio. Ririkana arĩa marĩ aitũ, arĩa matatũrĩaga na mĩromo, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya na njĩra ya indo ciao. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na ndaregana na ataki ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũtigithũkanie na thimũ ciothe cia maheni. Tũtigithũkanie na thimũ ciothe cia kũhũrwo ti andũ marenda kũhonoka, no nĩ gũtuĩrio ũratuĩrio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhonokia. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai mahinda-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, igũrũ rĩa maũndũ mothe, na ndaria ũtugi wa Ngai, na ngaria wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na ngetĩkia thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai witũ, na nĩ Ngai ũheanaga cio,
nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe kaba kwĩhoka Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai, na thikũ ici tũgatue mũndũ ona ũrĩkũ mũrata. Tua Ngai mũrata waku, tua Ngai gĩkeno gĩaku, tondũ watua Ngai mũrata waku no mũtue gĩkeno gĩaku, ndũngĩhĩngĩka nĩ ũndũ. Arata nĩ mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ makwendaga nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, no Ngai witũ akwendaga tondũ nĩ agũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Twĩ hamwe mũno ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai witũ, na twĩ hamwe mũno wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani. Ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ arĩ hamwe na ithuĩ. Wĩ harĩa ũrĩ ndũkeyũrie ciũria nyingĩ, tokorwo wĩ mahoya-inĩ mũno. Matukũ marĩa tũrĩ nĩ matukũ mararigithia, nĩ matukũ mataraereweka, no twĩ mahinda-inĩ mamwe ma marĩa tũthomete ũhoro wamo. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ akoretwo Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atwaranĩte nawe. Ndũmĩrĩri ya Ngai no nginya ĩtũkinyĩrĩre, na ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ nyingĩ, ũguo nĩ tũkũbatara gũthikĩrĩria wega. Mũrĩithi nĩ amenyaga ng'ondu ciake, onacio ng'ondu no imenyaga mũrĩithi wacio. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tigai gũtangĩka ngoro. Angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai, tigai gũtangĩka ngoro. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria maũndũ ma gũthekia kana gũkenia andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai gĩkenie Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwetha wendo kũrĩ andũ, na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra andũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai na gwetha wendo wa mũtharaba. Wendo wa mũtharaba ndũthiraga, wendo wa Jesu Kristo ndũthiraga, na ndũtarĩkaga. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wendo mũnene, na nĩ wendo ũtangĩthira. Ũguo ndũgacarie wendo wa andũ, tondũ andũ aingĩ mendaga kwendwo nĩ andũ, na methaga ngwatanĩro na andũ nĩgetha magathikwo wega makua, nĩgetha kwagĩa na maruga wone andũ a gwĩta. Na niĩ tondũ ndikĩrĩ na maruga ndĩ namo ngakĩgoca Ngai mũno, na rĩrĩa ndĩkĩgĩa narĩo nĩ ndĩrĩta igũrũ rĩũke rĩrĩo. Nĩ rĩrugagwo na andũ makaingĩhia mĩhang'o, arĩa metĩtwo mĩhang'o ĩkaingĩha. Ngai agagwathĩra ithua na cionje na itumumu, na agagwathĩra ngĩa ciake igoka iruga na nyũmba yaku ĩkaihũra. Kaba gwĩtanĩrwo nĩ Ngai gũkĩra gwĩtanĩrwo nĩ mũndũ, na kaba gũtwarana na Ngai gũkĩra gũtwarana na kĩrĩndĩ, atĩ nĩgetha gĩgagũteithia. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Nĩ gwĩciragia ũhoro wa Jeremia 32 verse 18 turugite 16 na 17 na nitugucoka thutha hanini twambe tuthie mbere hanini thĩinĩ wa Jeremia 32 verse 18 na nitugucoka tucoke 16. Ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha, naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao. O ithũri-inĩ cia ciana icio, Mũrungu ũrĩa mũnene na mwene hinya-rĩ, Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩĩtwa rĩake.
Hallelujah. Ate uiguagira andu ngiri na ngiri itha kalkola kaujamenya karajogothera ki naguo waganu wa maithe ukaucokereria ciana ciao thutha wao. Ni hari undu ngwiciragia uhoro wa kuiguirirwo tha ni Ngai no horo wa kunyitirirwo ni Ngai. Angikorwo Ngai ni aiguagira andu ngiri na ngiri ithari, we wina basigana hari ngiri icio nyingi iragwetwo. Uri umwe wa kuiguirirwo tha ni Ngai, uri umwe wa kuririkanwo ni Ngai. Ni njui na nijitikitie Ngai ni anyendete, na ndiri umwe wa kuiguirirwo tha gatagati-ini ka ngiri na ngiri. Ngai ni akoretwo akiaria na iroto na cioneki na akariria andu matari no hinga ngoro-ini ciao na meciria-ini mao, na andu gutari undu matagetete kuona, na andu matari kindu marenda. Mwathani arogocwo. Makariria uhoro wa kanitha wa mahinda maria turi, makariria uhoro wa kigongona, makariria uhoro wakwa na uri ungi. No Ngai atumanaga kuri we tondu ni akuiguirire tha. Ngai aragiria andu uhoro wa kanitha wake tondu ni aukuirire. Ndiui kana we ni uiguirirwo tha ni Ngai, na ndiui ungiitara kirathi-ini kiriku. Turaririe ira na mutumia umwe akihe thina uria mukorete wa ngunguni, na ni undu wi thoni, na ni ngunguni nyingi. Aranjiraga no acihate uguo na karatathi, na guoko acikie karatathi-ini. Bwana asifiwe sana. No ria ramutumire kuri nie aramwira no ria ukwirwo wike guo, ndukambiririe ciuria nyingi. Bwana asifiwe sana. Ngunguni ni roho ukoragwo wi muru muno wa kunyarira meciria ma mundu, no ni kanyamu kanini muno. No kani turakihoira na ndiramutariria maundu maria gwika. Ni agenie rucini ruru tondu ni anjira ciana ni ikomete. Onake ni akomete, ona muthuri wake ni akomete. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka andu ngiri na ngiri aria maramathia Ngai na manaroho ni mekumuona, ona aria me na kinyaririko, ona aria me ruo-ini, ona aria me thina-ini, ni ukuona Ngai wa mucaria uria Isaia roiga hindi ria njagiriru na hindi ria tari njagiriru, ati mathai Jehova hindi ria ngioneka. Ngwiciragia gatagati-ini ka andu aya ngiri na ngiri ni kuri andu mena maruo maingi muno na andu mena mathina maingi muno, no matirahota kumathia uthio wa Ngai nigetha mataranirio ngiri-ini ino. No we ni uhetwo ihinda riega na riagiriru ria gutarwo gatagati-ini ka andu aya ngiri na ngiri.
no hihi warora wona gatari o kawaida na ti kawaida. Mwathani Ngai witu arogocwo. Andu mundu gwitwo Saulu ona akioimagarire ni tondu wa ndigiri cia ithe kura. Akirwo ni ithe guku mutigacoke mwena ngombo eno, thii mugacarie ndigiri. Saulu ndamenyaga ndigiri cia ithe ciurite niki. Tondu waganu wa Kishu ni wakinyireire ruciaro rwake. Bwana asifiwe sana. Ati ngakinyiria ciana mawaganu ma maithe. Ni uhetwo ihinda ria gutaranirio na ngiri ino, no ndurari tauko. Ni uhetwo ihinda ria gutaranirio na ngiri ino we kuiguirirwo tha ni Ngai. Na mathina maku maya gukorwo nimo megugutaranĩria na ngiri ĩno, nigetha ũthiĩ ũkamathie uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirerire mutumia ucio ona ndũgatindĩ ũgĩthiĩ kũgũra ndawa. Thiĩ rũgame mũrango-inĩ ũhoe, uge maroho marĩa mathĩrĩirio gũkũ magongoni nĩ wa makũma na nĩ wa marega. Tondu aranjirire tigikondi gwakwa gutiri giko. No ni kuri mathina turagerera thiini wamo magutuma tutaranĩrio na ngiri ici cia Ngai iria ekuiguĩrĩra tha. Tondu thina ũyũ nĩ ũratũma umagare ũthiĩ ũgacarie mũndũ wa Ngai. Thina ũyũ nĩ ũratũma umagare ũthiĩ ũgacarie kiugo kĩa Ngai. Thina ũyũ nĩ ũratũma umagare ũthiĩ ũgacarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. We ti thina ũtũmĩte ũikarĩre gĩtĩ kĩu ũikarĩire ũgĩthikĩrĩria. Menya nĩ tha cia Ngai, no nĩ ũtaranĩirio gatagatĩ-inĩ ka ngiri na ngiri iria ikũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. No nĩ ũrona tarĩ ũndũ wa kawaida. Njĩra ĩyo ũgerete tiyo wambanĩrĩirie nayo. Cokia meciria ndundu. Ucokie meciria maku ndundu. Wone tondu ndahuka mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo rĩ, ũguo nĩguo twambĩrĩirie, ũguo nĩguo ndambĩrĩirie. Nĩ tha cia Ngai ciatũmire ũikarĩre gĩtĩ kĩu. Kuri megũkĩrĩrio itĩ-inĩ ici cia andũ ngiri na ngiri, cikarirwo nĩ andũ angĩ arĩa mabatarĩte. Tondu we harĩ ũrĩ nĩ waiganĩrire, harĩ ũkinyĩte nĩ wakinyire. Bwana asifiwe sana. Eheria kiugo kũiganĩra thĩinĩ waku. Tondu waiganĩra ndũrĩ mathia Ngai. Waiganĩra ndwĩtuĩria kĩrĩra kĩa Ngai. Na ndũgetĩkĩre gũtuĩrĩrio kĩrĩra nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gũtuĩrĩrio kĩrĩra nĩ mũndũ. Tuĩrĩrio kĩrĩra nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Wĩtuĩrĩrie kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Wĩna ũira ũrĩkũ na ciana ciaku? Wĩna ũira ũrĩkũ na arĩa mũciaranĩirwo nao? Wĩna ũira ũrĩkũ waku we? Wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri Ngai ekũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũrĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. No nĩ kũrĩ maragererio mwaki-inĩ mũnene mũno nĩgetha Ngai amaiguĩrĩre tha, no matirataũkwo. Ũyũ mwaki ndagerera thĩinĩ waguo nĩ wa gũtũma njiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, nĩgetha mathie Ngai.
Bwana asifiwe sana. Ruo ruru ndagerera thiini wa ruo ni rwa gutuma ndaranirio na andu aria Ngai ekuiguirira tha ngiri na ngiri. Saul akĩiguĩrĩrwo tha nĩ tondũ wa ndigiri cia ithe kũra. Ũthamaki ũgĩũka moko-inĩ make na akĩonana na mũndũ wa Ngai wetagwo Samueli na akĩmũitĩrĩria maguta. Bwana asifiwe sana. He ciugo imwe ndĩreciragia ihũthagĩrwo kanitha-inĩ, mĩario-inĩ rĩrĩa wĩ andũ-inĩ, ndĩrona nĩ igũtũma andũ aingĩ matebebe na nĩ igũtũma andũ aingĩ more. Ciugo cia rũtũrĩko rũhonoku rwĩhithĩte. Ciugo cia rũtũrĩko rũhonoku rwĩhithĩte. Wĩcirie mũno. Rũtũrĩko rũhonoku rwĩhithĩte nĩruo rwĩ igongona-inĩ. Na Ngai akĩnduta rũthiomi rwa rũrĩmĩ nĩ makĩte mũno, na ngakorwo na niĩ ndanekora hatĩka-inĩ ya rũthiomi rũu rũtũrĩku rwĩhithĩte, rũthiomi rũtũrĩku rũhonoku. Na rũtiraiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona niĩ ndĩrekorire hatĩka-inĩ ya kũhera, nĩ ndanarũgama ngaria rũthiomi rũtũrĩka, no nĩ rũhonoku, no rwĩhithĩte ndũngĩrũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩruo andũ aingĩ mendaga na nĩruo andũ aingĩ marũmagĩrĩra. Mĩario yothe waragia ya tũhũ nĩ rũthiomi rũtũrĩku rũhonoku rwĩhithĩte. Ndiũĩ kana andũ a Ngai nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ gĩtikwenda itherũ. Kĩgongona kĩa Ngai wa matu-inĩ gĩtikwenda ithako. Kĩgongona kĩa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie, ũyũ ũraiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, gĩtikwenda itherũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ nĩ moimĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai makaingĩra irĩra-inĩ cia iheti, stories cia iheti, nĩguo kũherethwo igĩte. Tondũ Saitani nĩ ogometie rũrĩmĩ rũkaingĩra irĩra-inĩ itarĩ na kĩguni, rũkeherio kiugo-inĩ kĩa Ngai, no gwĩkora wĩ hatĩka-inĩ ũgĩthikĩrĩria rũrĩmĩ rũu rwĩna irĩra cia iheti. Rũrĩmĩ rũu rwĩna stories nyingĩ handũ ha kĩhunjio. Bwana asifiwe sana. Ndũkanende gũthekeria andũ kiugo-inĩ atĩ nĩgetha makene. Ũrĩkoragwo ũratheka wĩ wiki tondũ andũ na nĩ ũgĩ. Nĩ mĩtheko ũretha no nĩ yaku wĩ wiki, ona ũratheka ũrĩ o wiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, nĩ tũrabatara na tũtaranĩrio na andũ aya ngiri na ngiri Ngai witũ ekũiguĩrĩra tha. Nĩ tũrabatara muonere wa kĩroho ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ tũrabatara mũiguĩre wa kĩroho na mũtaũkĩre wa ũhoro wa maũndũ wa kĩroho. Rũthiomi nĩ rũrabatarania rũkorwo rũtarĩ rũtũrĩku, rũtũrĩka. Rũthiomi rũtũrĩku rũhonoku rwĩhithĩte mũno rũrehetwo nĩ Saitani. Nĩ mũgwĩtĩkania nani atĩ mũndũ no etherere ũndũ wa gũtigĩrĩra andũ nĩ makena nĩgetha mamwende? Tiga gũkenia andũ, kenia Ngai. Na ndakwĩra ona niĩ ndingĩruta haha, tiga nĩ gũturwo nĩ Ngai na gũthondekwo nĩ Ngai, ndingĩruta haha. Na nĩ wega ũririkanage ona niĩ ndĩ mũndũ.
Bwana asifiwe sana. Ngai ni athondeke nĩmĩ citũ, Ngai ni athondeke meciria maitũ, nawe ũtige kwenda gũthikĩrĩrio matũhũhũ matarĩ na njĩra, tondũ matũ maku marabatara kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Andũ makĩrumana marumanaga nĩ tondũ wa ũrĩa mena hinya wa kũrumana, na hinya ũcio ndũkoragwo ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri maiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Rũrĩmĩ rwaku rwendithie kwaria maũndũ matarĩ motũrĩka. Nĩtwacĩa mũno iroto nyingĩ rũcinĩ rũrũ na Bishop Lecho, na Ngai akaguria gakuonia nona mũndũ ũyũ areka ũndũ mũna tondũ arenda atigĩrĩre we nĩ acaini we wagwa. Nona mũndũ ũyũ mũtirĩ hamwe, nona mũndũ ũyũ nĩ gĩtugĩ kĩrathime, nĩ niĩ ndĩrathimeire gĩtugĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩra wakwa kĩũmbe. Angĩ no kaguririo karigu nginya ũyũ ũyũ ndĩciragia nĩ tondũ wa ũrĩa twaragia mũno nĩwe gĩtugĩ, ũyũ ndĩciragia nĩ tondũ nĩtũhoyaga nĩwe gĩtugĩ. Ngai nĩ agũteithie mũno. Nona ũyũ aretua nĩ mũhonoki, ohete maũndũ maku mothe. Nona ũyũ bona no gakĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũguria. Ndwarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya ngiri na ngiri arĩa Ngai akaiguĩrĩra tha-rĩ nĩa? Tondũ arĩa tũrona na maitho ma mwĩrĩ na tũgeciria nĩo tio, ndũkae gwĩciria nĩ gĩthirĩ, ndũkae gwĩciria nĩwe tondũ wĩ woro-inĩ. No akorwo arĩ niĩ ingĩmenyerera uge wa Ngai, no akorwo arĩ we ũmenyereire uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao. Ngai witũ arotũteithia. Nĩngwĩciragia mũno ũhoro wa Ayubu, ũtonga wake ũgĩthira, na nĩ ũtonga arutĩire magongona. Nginya ciana ciake igĩthira nĩ acirutagĩra magongona. Na agathiĩ keheri-inĩ ona rĩrĩa matũnganĩte kuo ũrĩa mũkũrũ, makĩrĩa na makĩnyua, athiaga keheri-inĩ akarutĩra ciana ciake igongona. Na ihinda rĩa mũthiro rĩakinya ciana ciake itiagire gũthira. Ihinda rĩa gĩkuũ gĩakinya ciana ciake itiagire gũkua. Bwana asifiwe sana. Mbũri iyo ici arutaga magongona na ngamĩra cia gũthokerithia macoki ciatua gũthira no ciathirire. Harĩ ũndũ Ngai arenda gũtũruta, harĩ ũndũ Ngai arenda gũtwarĩria. No kĩrĩa tũnyitĩte mbere nĩ maruta maitũ ũrĩa tũrutaga. Kĩrĩa tũnyitĩte mbere nĩ ũici ũrĩa tũiyaga nyũmba-inĩ ya Ngai na ũrĩa tũiyaga matũũra-inĩ. Ũguo ithuĩ tũrũgamaga mbere ya Ngai na gwĩ comfort nĩ ndutaga. Ti aingĩ marũgamaga mbere ya Ngai na kuga nĩ hoyaga Ngai, nĩ thomaga kiugo kĩa Ngai, nĩ hunjagĩria andũ a Ngai. Andũ aingĩ moigaga niĩ ndĩ mũruti mũno. Tũiga gũtanaha, niĩ ndĩ mũtana. Rĩu nĩ rũthiomi rũrĩa Ngai atarenda. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa kũrarakwo nĩ thĩna waku.
ni kuri andu mena list ya migunda ĩrĩa magũrĩte ya kanitha, ya itĩ iria magũrĩte cia kanitha, ya macini iria magũrĩte cia kanitha, no matirĩ na list ya andũ arĩa mahoeire makahonoka. Matirĩ na list ya andũ arĩa marĩtie nao makoima waganu-inĩ na makaingĩra ũhonokio-inĩ. Rũthiomi rwao rwĩ maruta-inĩ. No ririkana indo cia Job no arutagĩra magongona na nĩ ciathirire. No kĩrĩa kĩarĩ ngoro-inĩ yake gĩtiathirire. Kĩrĩa ũigĩte ngoro-inĩ yaku gĩtiethira. Nĩ ũkũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Korwo wĩ thĩinĩ wa andũ aya ngiri na ngiri, aya Ngai aiguagĩra tha. Ndiũĩ kana wĩ hau. We no wage tondũ nyitĩte indo ciaku. Niĩ no njage tondũ nyitĩte kanitha wakwa. My church, Theophilus Church. Iyo atĩ nĩ my church. Bwana asifiwe sana. No ndinyitĩte mĩoyo Jesu ena mũthĩgi atĩ ĩrĩrĩ irĩithia rĩrĩa ndakũinũkĩria yaya andũ arĩa ndakũrehera tiga mũndũ wa gwĩterĩ. No ndaronania atĩ maya manyũmba marĩa ndagwakithĩria ici thunagogi iria ndaka nĩ Jesu ndakire kanitha thĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ndetirwo harambe kana mũgeni wa gĩtĩo. Oye, nĩ tũkuohoka ndini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Paulo ndigwĩciria handũ akire kanitha. Petro taguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No wĩ ũkĩhe mũhunjia gathimu gaka nĩko tũraga ũnyitĩte mbere ya Ngai. Nona gathimu karĩa gathirire gake ka mbere nĩ niĩ ndamũheire. Nona gacati karĩa gwĩkĩrĩte niĩ Ngai takĩrutĩte wĩra Ngai kũruta. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũrabatarania wĩke. Ũingĩrĩtie mĩoyo igana ũthamaki-inĩ. Shati nĩguo nĩ akĩgũra na ndekĩra ĩno nĩ njega. Karamu nĩ gaka nĩ wahe nĩ kega na ndĩrandĩka nako. No rĩu rĩ, tarekei tũgarũrĩre design nĩgetha tũingĩre level-inĩ ĩno ya kũiguĩrwo tharĩ. Andũ aya Ngai ekũiguĩrĩra tha ngiri na ngiri ndĩho. Ndiũĩ kana ndĩho. Iwe wĩho ta wĩrore ũnjĩre kana wĩho. Bwana asifiwe sana. Wĩho. Ngai nĩ ũkũnjiguĩrĩra tha gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri. Wĩra ũrĩa ũhete nĩ ndĩraũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Biacara ĩrĩa hũthũ kwambĩrĩria mũno nĩ kanitha. No korwo na andũ erĩ. Ndu akũnyithia kĩgoco na wa worship na comedian MC. Wahota gũtobora rĩithi. No Jesu ũguo tiguo aroiga na kiugo kĩa Ngai ũguo tiguo kĩroiga. Atĩ gaka kanitha gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii. Kanitha egwaka gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii. Ithuĩ tũraka kanitha gĩtina-inĩ gĩa itonga. Nũ kũnyitĩrĩra gĩthirĩ wega. Ũyũ wa Waithĩra na Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Nũ kũnyitĩrĩra nĩgetha ahote kumĩra. Atũmwo meha na anabii meha gĩtina-inĩ gĩa kanitha wa Ngai. Anabii matuĩkĩte comedian. Atũmwo rĩ
matirakinyia rũru mahana ndio terebe maranyuĩra iria gĩthaka. Kanitha no ngĩtĩra maita matatũ na nĩ ũraruta iruta rĩ, ai gũtikorwo na thĩna ũcio mũingĩ, atikorwo na thĩna mũnene, as long as nĩ ũraruta tithe rĩ, nĩ kũrũgamagĩrĩra. Kanitha ndũrakwo gĩtina-inĩ kĩa maruta, kanitha ũrakwo gĩtina-inĩ gĩa tũmwo na anabii. Ai agĩkorwo nja nĩ ũkinyagia ceci yaku tene rĩ, na nĩwe ũkoragwo wĩ mbere rĩ, wathomwo nĩwe ũkoragwo ũrutĩte mbeca iria nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ makanitha mathomaga. John Gĩthirĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ wagũithirie tithe ũrutĩte 1,000, nĩ wacindirwo nĩ nyina wa Kamenu, Kamenu arutĩte 100,000, we ũrutĩte 1,000. Nĩ kũrĩ andũ macindanaga maruta-inĩ. Kanitha wakĩtwo gĩtina-inĩ kĩa maruta. 1,000 na 1,000 ĩno nĩ tũkuonekana. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo we kwanja ndũrehage acirikari, no wage kũgĩa ndũgũ na pastor wanyu. Bwana asifiwe sana. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũkũrora. Twĩcirie kana gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 1,000 na 1,000 niĩ ndĩho. Na ndiũĩ kana we nĩ wambĩrĩria kuona ta wĩho kana ta ũtarĩ ho. Ndiũĩ ũrĩa ũrona. Nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũrona. Bwana asifiwe sana. Ũiguagĩra andũ 1,000 na 1,000. Nĩ andũ arĩ kwaya 1,000 na 1,000. Ndĩho. Wĩho. Andũ aya 1,000 na 1,000 nĩ arĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũnabii wa Ngai wĩho gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 1,000 na 1,000. Ũrutani wa Ngai wĩho gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 1,000 na 1,000. Jesu witũ arotũteithia mũno. Ndiũĩ kana we wĩho. Ambĩrĩria kwĩyetha gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa Ngai aiguĩre iretha. No ũtige gũkorwo wĩna wara mũceke wĩra-inĩ wa Ngai. He kiugo ndĩreciririe ira ngĩkoma na kĩrathekia mũno atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ na niĩ reke ngwĩre nĩ nyendaga kwĩyambĩrĩra ariũ na arĩa ithe witũ na ndĩrekora ho tondũ ngo kwĩ mũndũ mwĩti mwathani nĩ niĩ. Atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai, no nĩ arĩa mekaga. Bwana asifiwe sana. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, wena nĩguo wanagĩrĩra ũkiuga Jesu nĩ mwathani rĩ, wena nĩguo rũgarũgaga kanitha kwanyu rĩ, gwa Theophilus rĩ, ũkĩinĩra Ngai rĩ, githĩ tũgũkĩmwĩta ũmwĩtaga mwathani ũyũ, nĩ wĩkaga ũrĩa Ngai witũ endaga? Kana kĩgoco nĩ Sunday, kana mahoya nĩ Sunday, thikũ ici ingĩ ũkorwo ũrĩ mũndũ wa kawaida? Nĩ ndĩreciria kiugo kĩu mũno, ona ndekĩrĩrwo tũirio ndĩratũroraga ũguo karigũ rĩu mwathani ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra ũtaranagĩrio itari-inĩ rĩrĩkũ? To arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ, to arĩa moigaga Jesu nĩ mwathani. Ũcio ũrũmĩrĩire ugaga Jesu nĩ mwathani, ũcio mugaga nake Jesu nĩ mwathani, nĩ mwĩkaga
uria Ngai witũ endaga mwĩkage nĩ mũrũmagĩrĩra uge wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ werora weona kana we no ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Atĩ ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri wĩho wa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, wĩho wa kũmenyererwo nawe ũmenyerere wega wa Ngai. Wĩho tarekei twĩcarie, tarekei twĩmathe na twĩone, nĩgetha korwo tũtirĩ ho rĩ tũgĩthaithe Ngai atũiguĩrĩre tha, tũkorwo narĩ tũrĩ andũ acio-inĩ, tũrĩ andũ-inĩ acio ngiri na ngiri. Tareke tũrore nĩ gwĩta twĩtaga Mwathani na mĩromo, to arĩa manjĩtaga Mwathani ũyũ, atĩ andũ aingĩ mandĩaga na mĩromo no ngoro cirĩ kũraihu nani. We ngoro yaku ĩ kũraihu na Mwathani, wĩ gatagatĩ-inĩ ga kũiguĩrĩrwo tha andũ-inĩ aya ngiri na ngiri. Wega wa Ngai witũ nĩ ũgũkinyĩrĩre wĩ harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa nawe. Hĩndĩ ĩmwe Jesu Kristo nĩ athire na arutwo ake keheri-inĩ. Jesu akĩmera, arutwo makĩra Jesu, tuonie kũhoya. Arutwo ti kuga matioĩ kũhoya, nĩ moĩ kũhoya, no nĩ maiguaga ihoya rĩa Jesu rĩna bario. Na ngwĩciria nĩho tũrĩ tũrathomithio nĩ our mom. Nĩ maiguaga ũrutani ũcio wa Mwathani wĩna bario, na wĩna anointing, na wĩna presence ya Ngai. Makiuga ithuĩ onokorwo nĩ tũhoyaga rĩ, ai mahoya ma Mwathani nĩ mahoya mena hinya wa Ngai. Makĩnyiha, makĩnyihĩria Jesu Kristo, makĩmwĩra tuonie kũhoya. Na ũririkane harĩa Philip erire Mwathani tuonie ithe witũ thĩinĩ wa Johana, tuonie ithe witũ na tũkũiganu. Jesu nĩ acokirie, githĩ nduire na inyuĩ hĩndĩ igana ũũ, nawe Philip ũkaga kũmenya. Niĩ mũngĩramenyete awa onake, no rĩu kuma rĩu thutha ũyũ mũgũtũra mũmũĩ, ona kũmuona nĩ mũmuonete. No rĩrĩa erirwo tuonie kũhoya, tondũ nĩoĩ mahoya nĩmo hinya wa theru othe, ndakompromisire. Ona ndamoririe mũtiũĩ kũhoya na nĩguo ndwananĩte na inyuĩ ihinda inene. Mũtiũĩ kũhoya ona inyuĩ na nĩguo ndĩmũthomithĩtie mĩaka mĩingĩ. Akĩmenya arutwo kuga tuonie kũhoya nĩ revelation magĩire nayo. Nake Jesu akĩmenya andũ aya nĩ merirĩria ũthamaki wa Ngai mũno, na mahoya nĩ marĩ kwĩnyihia kũingĩ. Bwana asifiwe sana.
na mahoya wi mahoya-inĩ ndwendaga gũtĩĩo nĩ andũ. Andũ aingĩ mendaga kũmenya kũhoya nĩgetha kũmenyeke nĩ wahoi Ngai mũno, nĩgetha matĩĩagwo nĩ andũ. Jesũ akĩmacokeria icokia ihoreru, rĩrĩa mũkũhoya rĩ, ugagai ũũ: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Agĩkĩmatarĩria wega mũno ũhoro wa ihoya. No maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ kwagĩaga na discussion, but yatuonie kũhoya. Rĩrĩa mũkũhoya ugagai ũũ: Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Nĩ ndĩikagia kĩrathi gĩatũmwo, ngona nĩ anointing marĩ nayo, no nĩ maiguaga anointing ya mũrũ wa Ngai ya igũrũ mũno, tondũ arĩ Ngai na tũrĩte arĩ Ngai. Nĩgetha tũkinyĩre ũtungata ũcio waku rĩ, tuonie kũhoya. Nĩgetha tũgacĩre gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii rĩ, tuonie kũhoya. Nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũyũ roiga nĩ ũgũtũtigĩra rĩ, tuonie kũhoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtaũkagwo nĩ maũndũ. Nĩ ndirikanaga he mũthuri ũmwe watũkorire na Reverend Rachel, akĩnjĩra ndokai ndaiguire ndĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ. Wa mbere nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda ũnyonie kũhoya, ũndute kũhunjia. Na arĩ very serious. Ũndute kũhunjia na nginya na Reverend Rachel akĩnjĩta atĩ toka ũigue mũthuri wĩ haha ũrĩa arenda kĩrĩa agĩra kanitha. Na ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, he handũ arithie kiugo handũ ndarĩ, na twarĩ na Reverend Rachel. Ngĩmwĩra nĩ waigua mũndũ ũyũ nĩ ũngĩonire nĩ ũrimũ enaguo, no mũcirika witũ, mũndũ ũyũ nĩ ũngĩonire tena wara, tondũ ndamwĩrire o ũndũ mũhũthũ: nĩ ngũkuonia. Kĩndũ kĩa mbere, amba wĩnyihie. Na twambĩrĩrie ũndũ mũna. Arithie kiugo handũ twarĩ tũkĩamba kũrorana, na twĩrĩte niĩ na ndiũĩ gũthoma nginya Bible, niĩ ndingĩhota rĩu nako. Bwana asifiwe sana. Wakawa ngore akĩaria kiugo kĩa Ngai, mũndũ ũcio nĩ kũhenia henagia atĩ ndoĩ kwaria kiugo kana nĩguo biũ ũguo nĩguo arĩ. Mũndũ ũcio nĩ gwĩtua etuaga ũririkane na niĩ ndĩrĩ o mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na Sunday ngĩra Reverend Rachel, he mũtumia ndakorire akĩhoithia kanitha, ngĩingĩra kanitha akĩhoera Reverend Rachel na ngoro theru na meciria matheru. Ngai nĩ athuragĩra andũ itugĩ, reke ngwĩre, no nginyarara gĩtugĩ nĩ kweherio weheragio gĩkaribrecwo kĩngĩ narua. Ngĩririkana mũtumia ũcio tũkorete wabici, na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ, mwarĩ wa ithe witũ Ngai arogocwo. Agĩtwĩra niĩ ndiũĩ kũhoya, ona ndingĩhota kũhoera nginya saa iyo, na gwakwa mũciĩ ndihoyaga, ona ndingĩhota kũhoya mbere ya andũ erĩ kana atatũ. Kanitha nĩ kũingĩrũgama hote kũhoya. Niĩ hoera hotage kũhoya, na hotage kũrũgama mbere ya andũ na kwĩra andũ Sunday ndamũthikĩrĩirie, o ũndũ ndakinya ngĩkora nĩwe nĩ atumia matongoragia, ngĩkora nĩwe ũrahoya. Haiya, Ngai
ona ingĩgĩkorwo tigikĩte maũndũ mega moikire, ũyũ mũtumia no rĩa mũthuri maũndũ marĩa ndamerire erĩ nĩ maiganu. Ũguo nĩ mararũgama kĩng'ang'a-inĩ. No kaigua ihoya rĩu rĩroima ngoro thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Sitange matũhoyagĩra matuona. Nĩ kũrĩ maigua ngari yaingĩra makagarũra ihoya. Na rĩu Ngai ndanengera na Bishop John Gĩthirĩ. Akĩroraga ũguo kana nĩ woima ngari na kana nĩ waigua. Rĩu ti ta macio. Ngai witũ arotũteithia. Hallelujah. Ũkaigua mũndũ ũcio ihoya rĩu anengera ũrĩa gũkũnyitĩrĩra, ĩkorwo nĩ wamũnũhire, ĩkorwo nĩ wamũkuonia kũhoya atĩa. Jesu ndakũmire arutwo ake, na nĩ tondũ wa gũtĩĩa kũrĩa matĩĩte Mwathani na ũrĩa mendete Mwathani, ũrĩa wothe ameraga nĩ mathikagĩrĩria na makahingia. No ithuĩ tũnyararaga arĩa marĩ igũrũ ritũ nĩgetha tũmang'aũranie tũikarĩre itĩ. Nginya ũkaiguĩrĩra mũndũ tha. Bwana asifiwe sana. Wendo ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Na ũgĩe na ngoro njega. Na wende mũthĩni. Na wende kĩonje. Wende mũndũ mũgima. Na wende mwana. Ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũguo maandĩko maroiga ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha, naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao o ithũri-inĩ cia ciana icio. Mũrungu ũrĩa mũnene na mwene hinya-rĩ, Jehova mũnene wa ita, nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Ũyũ Mũrungu mwene hinya na mwene ũhoti, Jehova mũnene wa ita, nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Ũyũ Jehova mũnene wa ita, nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio ngiri na ngiri, Ngai aiguagĩra tha, kana ndũrĩ ũraingĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa ngiri. Nĩ tũkũingĩra ikundi-inĩ cia ngiri na ngiri iria ikũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Na Ngai atũiguĩrĩra tha, arathime wĩra wa moko maitũ, tondũ nĩ atũiguĩrĩra tha. Twaingĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ngiri na ngiri, Ngai ũyũ atũhe ũgitĩri na atũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na Ngai ũyũ atũthatĩria magongona mothe marĩa mararutwo nĩ ahoi mĩhianano, na marĩa mararutwo nĩ arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio, na marĩa mararutwo nĩ ago na aragũri igũrũ ritũ. Tondũ twaingĩra kĩrathi-inĩ gĩa kũiguĩrĩrwo tha-rĩ, Ngai kĩrĩa gitũ kĩrohwo gĩtingĩoheka. Tondũ nĩ waingĩra kĩrathi-inĩ gĩa kũiguĩrĩrwo tha-rĩ, kĩrĩa gĩaku kĩrathario gĩtingĩtharĩka. Aya andũ iguagĩra tha Mwathani, reke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makorwo marĩ gĩkundi-inĩ kĩa ngiri. Aya ũiguagĩra tha, ũmaiguĩrĩre tha na ũmatoranĩrie maruo na maũru mothe marĩa matwaragĩrĩrio nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Harĩ andũ aya ngiri na ngiri ũiguagĩra tha Mwathani-rĩ, nĩ tũrohwo tũtikae kumĩra, nĩ tũkumĩra. Nĩ tũrategwo tũtigũtegeka. Nĩ tũrarĩrĩrwo, ũcio nĩ thĩna wa arĩa marakwarĩrĩra. Ũcio nĩ thĩna wao, hiyo nĩ shida yao. Nĩ tũrorotwo, acio nĩ thĩna, ũcio nĩ thĩna wa andũ arĩa marakuorota. Hiyo nĩ shida yao. Focus na kiugo kĩa Ngai. Focus na mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Harĩ andũ aya ngiri na ngiri Ngai ũraiguĩrĩra tha-rĩ, andũ aya mena mathirĩ.
turihire mathire maitu mwathani ndukanareke indo citu itahwo ndukanareke migunda itu itahwo ndukanareke ngari citu itahwo ndukanareke nyumba citu itahwo tuikie ngurubu-ini ya andu aya ngiri na ngiri uiguagira tha ukamerathimira twirathimire na wira wa moko maitu nigetha tuhote kuriha mathire maria maturigiceirie Ngai ndukana tuconore Ngai ndukana conore athuri aya Ngai ndukana njonore ni kuri andu makorwo meharĩrĩirie kuharagania wira wa Ngai ucio ni thina waku niwe ukuharagana ukuothire na ruciaro rwaku ruthire na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndimenyaga niki gitumaga andu mage gwitigira Ngai na gwakuo nyonaga itura rigithie gwetha mathaburia maria manene uguo gutiagaga kurio kana kunyuo ti tondu ni ukuire kuriagwo na gukanyuo migate kagurwo ni muciriki utaingiraga Bluebird gukaingira Bluebird na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Uguo ona wakua no kuririo na no kurinyuo. Bwana asifiwe sana. Kirindi gititigaga gwika uria kiwi no woima njĩra-inĩ cia Ngai ni kuhio kuhia ni guthira guthira. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia na Ngai andeithie na Ngai arokuririkana na Ngai andirikane. Thayo na gikeno iroge iguru riaku no rokorwo gikundi-ini kia andu ngiri na ngiri aya Ngai ekuiguirira tha aya Ngai aiguagira tha Ngai njiguirira tha ni ndetikira kuingira gikundi-ini giki kia ngiri na ngiri aria uiguagira tha ni ngwenda kuiguirirwo tha niwe ni ngwenda gutoranirio niwe Ngai ni ngwenda kuhotanirwo niwe ni ngwenda kuruwirirwo niwe ni ngwenda kuheo ugi niwe njiguirira tha ndi gikundi-ini giki kia andu ngiri na ngiri ugitire uhi uhoro wa ugi no menyo no tauku ni tondu wa wira waku kiumbe ujiguirira tha ndi gikundi-ini giki kia andu ngiri na ngiri undihire mathire uhonie mwiri wakwa uhonie mucie wakwa uhonie ciana ciakwa ujiguirire tha ndirakuhe directive ya ihoya andu aria tumenyeranite nao ni njui ni maranyita riu na mekuraihu muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni kwenda gukorwo ndi gikundi-ini giki kia andu aya ngiri na ngiri aya uiguagira tha uhe ugima mwega wa mwiri icio ni tha urathime wira wa moko makwa icio ni tha uhe roho wa ugi no tauku na umenyerere rurimi ruru rwakwa rutikanarie maundu ma wara no hinga maundu moturika. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega. Hoya ihoya ria Ngai etikire gukuingiria ngurubu-ini ya andu aria iguagira tha andu ngiri na ngiri. Ngai witu aromurathima na aromwika maundu mega ariu na arithe witu ukiumagara ugithie wira-ini kana ukiumira wira-ini kana ugithie na mbere na wira ndaria kirathimo iguru riaku rugendo rwaku ni ndaruhitha na thakame theru ya gaturume ukiumagara no kihunduka ikio gatagati-ini ka andu aria Ngai ekuiguirira tha utigithukanio na mitino ya barabara ona nie ngiumagara na ngihunduka ndahathaitha Ngai etikire ngorwo ndi gatagati-ini ka andu aya ngiri na ngiri anjiguirire tha tu ahe hotani maundu maria mothe ndirireirie. Ngai witu aromurathima na aromwika wega na Ngai witu aromutoraniria mukiumagara na mukihunduka Ngai aromurathima ciana cianyu ndacitaraniria na gikundi giki kia ngiri na ngiri Ngai aiguirire ruciaro rwanyu tha Ngai aiguirire ciana cianyu tha makorwo me haha magitaranirio ni andu ngiri na ngiri aria Ngai ekuiguirira tha. Ngai aririkane ruciaro rwanyu Ngai aririkane anake anyu mari mathukuru mari mawira-ini mari micii-ini Ngai amaririkane airitu anyu Ngai amaririkane twana twanyu twatuhina twatuiritu Ngai amaririkane na maingire ngurubu-ini no ya andu ngiri na ngiri maiguirirwo tha ni Ngai
Ngai twataranĩria rũciaro rwitũ harĩ andũ aya ngiri na ngiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twetaranĩria harĩ andũ aya ngiri na ngiri tũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ithuĩ tũrĩ amwe a arĩa mekũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, arĩa Ngai aiguagĩra tha, tũrĩ amwe na twagũthaitha Ngai wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũruta sadaka yaku, twĩna namba cia thimũ nĩ ikwandĩkwo screen-inĩ 0722 475 44, 0721 237 982. Iyo ni ya Reverend Lecho, iyo ya tutu ni yakwa, na paybill number itu ni 41981. Na waikia mbeca paybill number ini ndi kurehe ritwa ria undu ungi, ikurehe Theophilus Church, ikurehe Theophilus Church. Paybill number itu ikurehe Theophilus Church 41981, 0742 41 41 41, kana 0742 38 38 38. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Oho mũririkane ũhoro wa mahoya ma mweri ĩmwe no makuhĩrĩirie mũno, na nĩ mweri wa gatatũ, na nĩ harĩ mũthuri ũmwe ũrandutĩire ũira aranjĩra ambĩrĩirie gũka mahoya twambĩrĩrie ũguo, na ndarĩ atĩra. No nĩ tondũ wa ũrĩa ũkaga mahoya nĩ ambatĩte stairs-inĩ cia Kawangware mũno, nĩ okĩte njatha-inĩ mũno, atĩ we ona ndamenyire akĩhona mũrimũ wa arthritis. Aranjũragia, aranjĩra ndarĩ naguo, nĩ wahũrĩtwo mbica ũkoneka, no ndiririkanaga, ndinyuaga ndawa. Ngai nĩ aringaga kĩama na ageka maũndũ manene. Rĩu nĩ gũtaranĩrio taranĩirio na andũ acio ngiri na ngiri. Ngai agakũiguĩrĩra tha tu agakũhonia nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya mekũruta indo ciao, na arĩa marutĩte na arĩa marĩruta. Arĩa marutĩte first fruits 10%, arĩa marutĩte sadaka othe me guoko-inĩ gwaku. Ona arĩa matarutĩte na matahingĩtie irĩko nĩ andũ a Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai wĩ igũrũ rĩa andũ aku. Nĩ thengio nĩ mũgambo ũrĩa wekĩra matũ-inĩ makwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndahitha ndungata ici thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Marĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtaranĩrie na andũ aya ũiguagĩra tha, andũ ngiri na ngiri. Rũciinĩ rũrũ tũtaranĩrie na andũ aya ũiguagĩra tha. Ndaranĩria na andũ aya ũiguagĩra tha, ũnjiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa wega na ũnene waku, na kiugo gĩaku gĩtũrĩithie na gĩtũtongorie. Arĩa marutĩte indo ciao na arĩa mekũruta na arĩa marĩruta othe me moko-inĩ maku. Arĩa me mawĩra-inĩ na arĩa matarĩ na mawĩra othe nĩ andũ aku, wĩgocithie nao. Ndatigithũkania andũ aya na mikosi na mathĩna ma mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Bishop Lecho Wangari, agĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa ekĩrĩtwo thĩinĩ wake nĩ Ngai kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Niĩ nawe rĩ, hwaĩ-inĩ Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia na atũiguĩrĩra tha gatagatĩ-inĩ ka andũ aya iguagĩra tha, andũ ngiri na ngiri, gatagatĩ-inĩ ka makiri maingĩ tũiguĩrĩrwo tha. Nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ
na twaranirie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Mugie na indo nyingĩ, mugie na wĩtigĩri Ngai mũnene, na mugie na kwĩhoka Ngai mũno. God bless you. Bye bye. Kugoca na guthathaiya ni mieke ya kwaria kuma ngoro-ini yaku nginya ngoro-ini ya Ngai, na makiria ni kumuhoya Ngai keri. Na nikio Theophilus Church turagwitira kigoco mwaki kiumia giki tariki 17 na kiria kirikagwo o kiumia gia gatatu kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini.